Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Amen. Gaidianio mwadhani ya rogo shu. Praise the Lord. Hallelujah. Katika huo uwepo ukedio sho moikaraneti nake. Thank you Jesus. And we are ready to worship the Lord. Torogame todadaye hamwe. Thank you Jesus. Nethekio gai nitwakwa bararia hoine wa mothe. Oh yes Jesus. Nitwagotea gatoro megoti. Wewe gai when we get to me gia muthenya wa mothe. When we get to me gito thank you muthamaki mwega. Ona ni tondu wa kanya gaka muthamaki utuhete tugutia na tukwambararia tugoca ritwa riaku muthamaki mwega. Ona ni thank you ni tondu wa aria menjera-ini magiuka muthamaki mwega twahoya hanyukie maguru mao thiini wa ritwa ria Jesu. Nitwage guthathaia gatoro migothi nitwagutia we wikarire giti-ini kione nitwatia ritwa riaku hwaini wa nitwakugoca we wikarire giti kiothi na ngoro citu ni ciehokete ati o mundu muthamaki mwega nurathi kumwika wega hwaini wa Amen. Karibuni sana kwa hivyo ya siku ya leo. Bwana asifiwe. Kama unaniona nifanye hivi, tumekuja mbele za Mungu ndio tuweze kuendelea. Tulikuwa hapa jana na Mungu akafanya mambo makuu. Tukiwa pamoja na hii team na watumishi. Tuko mahali hapa kwa nini? Maana tunataka Mungu aturenew the power to continue through the Holy Spirit. Na ndirenda mundu hariria ngoro yake. Isaia 40 muraini wa 31 akiuga ati na waria mehokete mwathani ameruhageria hinya muthenya. Koguo no muthenya twekureherio hinya onokorwo turari guku turithiaga na tutinoge turiumbukaga utanderi kumbuka ni roho-ini. Koguo ni wega wiharirio hariria ngoro yaku meciria maku tumbukio ni mwathani. Ekire maguru maitu ihenya tutikana torio tutikana noge tondu wira uyu na thabari ino irabatara roho wa Ngai. Nikio tukite guku nigetha maundu mau mekike. Ni ndiagutongoria njitagwo Pastor Henry Kiari. Ngai amuike wega na murathime. Geithirio ciongi mwire karibu sana. Geithio ciongi mwire twi guku. God will renew us in the mighty name of Jesus through his spirit. Tondu Ngai witu ni mwega na ni Ngai wa ma na ni Ngai mwihokeku. Ithe tiguo mutikihuria mwathani ruhiru wega nigutuhe kanya kangi gukorwo nyumba ino sio jambo la kawaida, imegharimu mkono wa Mungu. Kuwa tuko hapa na pia kesho atatuleta katika jina la Yesu. Nataka uandae moyo wako tuweze kuingia tuombe, tuweze kuworship na ndio roho wa Mungu achukue nafasi katika jina la Yesu. Nataka tukaweze kuomba. Jehova muthamaki mwega na mutugi wa Israeli ni twagutea
twakwambararia na twakugoca we utari wahotwo we kiambiriria nginya kirikiro we niwe waragia kiambiririo nyitete muico tondu wi Ngai munene na wi Ngai kihoti ni twakirugama mbere yaku ithe witu tukihoya gwetikirika kuri we tukihoya iguru ritikire tutungatirwo ni roho waku muthenya wa muthi kugerera thakame ya Jesu na kugerera ritwa ria Jesu tondu Ngai wi mwega na wi mutugi ithe witu tweruhirie hinya no muthi kugerera roho waku tondu aria makwihokete mombukaga ta nderi na matinogaga ni tuoka mbere yaku na mbere ya kigongona giaku kiamure tukihingurithia iguru riaku rigatweteke muthamaki twahingurithia iguru ria gatatu kwa njia thaa ici na ndagika ino tweta roho waku muthamaki oke athamake maroho maria mangi mothe mage kiene tweta uthamaki waku oke uthamake muthamaki mangi mothe mage kiene tondu wi Ngai mwega ni aria othe wanathamaka andu aku manona wega ukithamaka gwithina ni kwehera weheraga uthamakaga ukeheria ndire uthamakaga ukohora andu aku uthamakaga ukahonia andu aku uthamakaga ukahe andu aku mawira uthamakaga ukarahura iheo ti andu aku muthamaki ni iheo irahuthika ni ikaro gike muthamaki iria wehokeire thaka cia ini atungatiri aku athuri atumia ona anake ukariu tuhuthire kugerera roho waku na ithuĩ tukugocage tugikwambararagia tondu wi Ngai munene na wi Ngai kihoti kuma mundu uria ukwanjia oini twauneana gwaku thiini wa ritwa ria Jesu tutungatirwo iguru ni hinya waku thiini wa ritwa ria Jesu kiugo kiume iguru thiini wa ritwa riaku tondu uteithio witu umaga na iguru twatira maitho tuthengereire iguru ria gatatu tutongorio ni wa ithe witu thiini wa ritwa riaku tunashika roho wako ugeni Jehova Jire tunashika roho wako ugeni mahali hapa Rabii akaweza kutawala nawe utawale Baba chukua ushukani tawala Mungu wetu tawala Jehova Jire tawala mfalme tawala roho zetu tawala mawazo zetu tawala fikira zetu katika jina la Yesu wewe Ngai mwega wewe Ngai kihoti wewe Ngai wama tutumire uteithio kuma kona inya iria ciumaga huho thiini wa ritwa ria Jesu nitwarega umwe wothe uria wanakorera andu aku tondu ni utumanite mahindi marahuke macoke utungata-ini thiini wa ritwa ria Jesu matungata ni marahuke kugerera roho waku nitwarega guikara gituamba-ini kia mahindi momo tondu ni wathanite rohuho rwitwo urorurekereria rwarahura revival rwarahura ngoro citu rwarahura uini rwarahura hunjia rwarahura nabii rwarahura athuri anake na airetu kwanjia thaa ici na ndagika ino we call upon your name tondu wi Ngai mwega na wi Ngai kihoti we niwe muthamaki na gutire Ngai ungi tawe niwe tutite na niwe twainamirira nake roho waku niambia gucerera ngoro cia andu aku roho waku niambia gucerera thiini wa andu aku muthamaki aini magathie na mbere koira muthamaki riria mainire wega waku ukiharuruka ukiiyura hekaru nginya atungatiri akira mone gwetiria tweta itu ria uini nitume revival yarahuke nitume utugi waku waruruke thiini wa ritwa ria Jesu wewe Ngai mwega na wi Ngai kihoti na gutire Ngai ungi tawe thamaka Jehova Jire thamaka Rabii na ni thiini wa ritwa riaku itheru na ria muruguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho sema amen. Salimia mwenzako tuweze kuendelea pamoja katika jina la Yesu. Ni kwega na ni kwa Ngai na ni tuguthie muno tondu twina Ngai. Nataka kuona kama wa praise team tuweze kuendelea na nyimbo za kuabudu na kumtukuza Bwana katika jina la Yesu. Karibu sana. Don't care better.
Hallelujah.
Break every chain. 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 Every chain must be broken. Every chain must be broken. Every chain. Every time, it breaks every time. The name of Jesus, it breaks every time. It breaks every time. It breaks every time. It breaks every time. To break every chain,
Jesus. There is power in the name of Jesus. And it breaks every chain. Chains of sin. It breaks every chain. It breaks every chain. There is power in the name of Jesus. Amen. It breaks every chain. Oh, yes. It breaks every chain. Oh, yes. Chains of sins. Oh, yes. Chains of generation curses. Oh, yes. It has power and it breaks every chain. Oh, yes. Every protocol. Oh, yes. It breaks. Oh, yes. There is power. Oh, it breaks every chain. It breaks every chain. It breaks every chain. Your name is highly lifted up. We are here to worship you. We are here to honor you because you are worthy. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. Hallelujah. In the name of Jesus. The mighty name of Jesus. You are worthy. We worship you. Hallelujah, Jesus. Your name is high.
time. Lord, I need you one more time. In this day too, Lord, we need you one more time. Jehovah Father, we need you one more time. We need you more than yesterday, King of Glory. I need you more than yesterday, oh Lord. I need you more than yesterday, Abba Father. I need you more than yesterday, King of Glory. Oh yes, Lord, we need you one more time. King of Glory, we need you one more time. We need you, Jehovah, just one more time. We need you, Lord. We need you, Jesus. We need you, Abba Father. Come into this evening. What only you can do, Jehovah. Come into this evening. What only you can do, my Father. Without you, we cannot do anything. Without your Holy Spirit, we are nothing, Lord. Without you leading us, we are nothing, Abba Father. Without your guidance, we are nothing, Jehovah. Oh, my Father and my God. We need you more than yesterday. We need you more than yesterday. We need you more than yesterday. We need you, Lord, more than yesterday. We need you, Abba Father, more than any other day. Oh, my Father and my God. Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Yesu, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji mwongozo wako, tunahitaji kushikwa mkono na wewe. Bila wewe Yesu hatuwezi, bila wewe Bwana hatuwezi, bila wewe Roho Bwana hatuwezi. Bwana tunakuhitaji, Yesu tunakuhitaji. We need you, Abba Father. We welcome your Holy Spirit. We welcome your Holy Spirit. Holy Spirit. We need you, Jesus. We need you, Abba Father.
Niulize utamwambiaje? Ulize utamwambiaje ukimwona? Ulize utamwambiaje ukimwona? Tutainama, tutainama, tutasujudu. Mungu ni mmoja tu. Tutainama, tutasujudu. Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja tu. Hey, hey, hey. Haya, hey, haya, hey. Hekima mlarizi. Haya, hey, haya, hey. Haya, hey. Utamwambiaje? Utamwambia nini ukimwona? Utamwambiaje? Utamwambia nini ukimwona? Tutainama, tutasujudu. Mungu ni mmoja tu. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Utamwambiaje? Utamwambia nini ukimwona? Tutainama, tutasujudu. Mungu ni mmoja. Shangwe na vigelegele. Inua mikono yako mbele za Bwana. Peperusha mikono yako mbele za Bwana. Peperusha mikono yako. Peperusha mikono yako mbele za Bwana. Twende kila mtu. Inua mikono, twende, twende, twende. Hallelujah. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Hallelujah. Amen. Amen. Katika hiyo hali ya kupenya katika mbele za Bwana, I want us to do some 3 prayers before we enter in the realm of the word of God. Tuingie katika maombi mawili matatu ili tuingie katika mahali pa pengine. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye ako kwa luninga kiniwekea Psalms 81 and verse number 10. We start from there and God will bless us. Abia mwenzako, tulisema jana tumekuja katika nyumba ya juu tupokee roho wa Bwana. Abia mwenzako, tulikuja kubeba nguvu za Bwana. Asa mwire wega toketa kugira hinya wa Ngai. Thini wale tu ya Yesu. Psalms 81 and verse number 10. I want us to start from there as we will come the Holy Spirit of God here. Oh yes. Dafuri 81 muhariko miraigo nie Jehova Ngai waku ura wakwambatirie akumetie bururi wa Misiri, tathamia kanua muno na nego kaiyuria nie mwathani Ngai waku. Sokia hau murongo ndenda 10 theri. Jehova Ngai waku ura wakwambatirie akumetie bururi wa Misiri. Tukite mbere ya Ngai uria twambatitie kuma kuraya. Tukite mbere ya Ngai uria turutite kundu kuraihu na kuriku muno, atwambatitie aturutite Misiri. Oh yes. Tutirari o kundu kwega kungigana na kungikarika. We have come from somewhere in the land of Egypt. Tukite tumite Misiri na bururi wa kioho. No riu Ngai witu araiga nie Jehova Ngai waku we uria ukwambatitie agakuruta bururi wa Misiri na ragwatho tathamia kanua na nigukaihũria. Tathamia kanua na nigukaihũria. Gutire kindu kiega ta Ngai witu atwarĩirie. We open our mouth so that he may feed us. Kanyoni kangetũrĩkia tũnyoni tũnini kagira kĩrũ na kũu kũraya tugathamia kanua tugekĩrwo. Twara tũthiĩ mbere kamenya wa mũthĩ twĩra Mwathani, we are ready to be fed. In these 3 days we are ready for the feeding of God. Twatũraga tũrĩaga mana mĩaka mĩingĩ, mathĩna maingĩ twarĩkĩra maini tũrambatĩte mũno, but Jehova Ngai ũratũrĩkĩirie kalima tũrakarĩkia. Ta priesthood yani tũrarĩkia kalima gothe tũrakaturũra. Rĩu Ngai ũcio ũratwambatirie tũrĩ matu othe eharĩirie twĩgacũmbĩrĩ ga kĩrĩma etĩkĩre atũhũnie ũmũthĩ. Na tondũ Ngai witũ nĩahũnĩtie kĩgongona gĩkĩ, nĩahũnĩtie tũnua twa ndungata ciake, ũmũthĩ twathamie kana tũtahĩkĩrwo ũhoro wa Ngai
tono kinya toinoke tuhunite thini wa ritwa ria Jesu na rikorwo wathi mbere Ngai wira mwathani njeteria kuhunio niwe. I am ready to be fed, O God. Go before the Father, go before the Fender, in the mighty name of Jesus. Enda mbele za Bwana bia Bwana, niko tayari kushibishwa. Ngai ni wega ni guturuta kirima-ini kinene, ni wega ni gutwambatia kirima-ini, ni wega ni guturuta wenu na mikuru. Ngai witu tuoko tuhunie, tuoka Ngai witu tuhunie thiini wa ritwa ria Jesu. Wathani twagutia, we raise your hand, O God, we raise your word today in the name of Jesus. Feed my spirit, feed my soul, feed my body, feed my ministry, feed my family, feed my life, feed me, O God. Shakataya bagana. Open your heart, open your heart. The mouth of believer, it is your heart. Moyo wako ndio kinywa, Jehova atajaza. Hela Bwana, Bwana kujaze. Fungua moyo wako. Our Father is ready to feed us today. Shakataya bagana. We have gathered today, we have gathered here so that we may be able, Father God, to worship you, to be able, Father God, to be fed by heaven. Shakataya bagana, prakataya baganga, hakata zakata, hakata zayaba, mashakatara, prakata zikitaya, hakata zakaya, hakata zikaya, hakata zilaga, hakata zukata, prakataya bagana, mashakatakaya, hakata zikata. Pray, pray, pray. Hey God, open your heart, open your mouth, open your heart. Shakataya bagana, shakara baba, shakata zikaya, prakataya bagana, shakata zikitaya. Feed the outer law. Jaza nyumba yako Bwana, ijaze nguvu zako, ijaze na chakula yako, ijaze na neno, jaza madhabahu haya, jaza kanisa hili na neema yako, na neema yako Bwana, ijaze na nguvu, ijaze na roho wako katika jina la Yesu. Tumekuja kuvumua hiyo neema, tumekuja kumega hiyo neema, tumekujia hiyo kibali, tumekujia hiyo mabata, tumekujia huo upako. My God, shakabagana, pakataya bagana, pakata bagana. We are here, Lord, we are here, Father. Amani feed us, Lord. Shakataraba, shakatazikiteka, pakatazikataya. Ulituinua kwa milima ili tusibishe, umetubadilisha milima, umetuondoa katika mateka ili utusibishe, umetutoa katika makwetu ili utujaze. Shakata bagana, hakata bagana, hakata baganga, hakalia bagana, hakata baganga, hakata bagana, hakata baganga, hakalia baba, hakata bagana, hakata baba, hakata bagana, hakata babina, hakata baga, hakata bagana. The heaven is open, the heaven is open, the heaven is open. Receive your food, receive your food, receive your water, receive your money, receive your health, receive your restoration, receive it today. Shakataya baba, shakara banalia, shatapa, shakataya bagana. We are here, Lord, we are here, Father. Surrender all to the Father. Jiachilie kwa Bwana, akaachilie kile ambacho ameleta hapa. Jiachilie kwa Bwana, ambapo pengo zimefunguka, na akaachilia kile ambacho ametupangia. Jehova amepanga kutuinua, Jehova amepanga kutufariji na kutubariki na kutuweka viwango. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Fungua moyo wako, mbingu inakushibisha, mbingu inakunenea. Shalabagana. Shalabababusha, shakata zalabahada, prakata zakataya baga, shakata labagada, rapapusha bagada, prakata zikitikaya, prakata zikitikaya, prakata zakatakaya, riakata zukitikaya, prakata zikitika. My God, shakata zakatikaya, rakata zikitiria, prakataya bagada, mashakataya bagada. In Jesus, in Jesus, in the mighty name of Jesus, in Jesus' mighty name. Listen here. Hedia Danieli,
ahoire matuko 21 iguru nerekererie kirathimo giake etereire arengerwo kiria bataraga gatagati-ini gake na kuria etitie kugia na kindu gitagwo strong man ura wanyitire kiria kiari gikinyire Daniel turenda muthenya wa umuthi we deal with the strong hold and the strong men in our life the strong men in our families the strong men in our business the strong men in our ministry tondu kuhoya ni tuhoete piu kanwa ni twagametie tureherwo igo ni rekerie tureherwo but in the midst between us and the angels of heaven he daimono itago strong hold he wojogiragia wa hoyo kire ureta he ngoma yaragia tagwaca tagunyanda kanekerwo he ngoma igwa wanyoike ndakaneo no ni uru wa githomo-ini giki wa guku maguta-ini mayari tukwera twitikie Ngai iyo daimono iriera-ini iyo daimono inyitaga hinya iyo daimono igicoka kinene nituri na Ngai utoragia nituri Ngai uhotaga na no giatumirwo tethi Johana wa mbere murango wa kana na muhari wa kana Johana wa mbere murango wa kana na muhari wa kana yuga ni tuhotete daimono icio ni tuhotete mothamaki macio tondu Ngai atutungatagira Ngai uri hinya munene we have won the battle we have won the battle and we can only be winners in the name of Jesus. Why don't you go before God and break every strong man, deal with the strong man, Tagaza, the strong man, the strong man, the strong man, Shakata Zayaba, Hakata Zayaba, Shakata Zakataya, Hakata Zekitaria, the strong man, the strong man, the strong man, the strong man, Sheparia, the strong man, Shakataya Baba, Hakata Zala, every spirit, every dominion, every authority, he telling me to receive it. I declare the strong man, the strong man, the strong man, I deal with you, I fire, I break you, I fire, I break you, I fire, Shaka Bagana, Rakataya, Rakataya Bagana, Rakata Bagana, Rakatara, Rakataya Bagana, Rakata Bagana, shughulikia hiyo pepo, shughulikia kwa udhaifu, shughulikia hiyo pepo, hiyo daimono, ishughulikie, inenee damu, itagazie moto, itakwisha, itaangamia, haitaweza kukumeza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Shalabagadia, Shakata Bagana, Hakata Bagana, Hakata Bagana, Hakata Bagadia, Hakata Buna, Hakata Bagana, Hazakata, you spirit, you strong man, you strong man, I declare, you are powerless in the ministry, in the life, Shalabagadia, Shakata Bagana, Shakata Bagana, Hakata Bagana, Hakata Bagana, Hakata Bagana, Hakata Rabina, Shalabagada, Shakatayaba, Shakatayaba, Hakata Bagada, Hakata Bagada, Hakatagaba, Shakatababa, Jehovah Rabbi, Jehovah Master, Jehovah Michael, Shakala Baganda, Hatikanga Zaloho, ondoa kila kizuizi, ondoa kila malango, vunja kila malango, vunja kila malango, vunja kila maroho, Shala Babaya, Shala Asha, Shakata Baganda, Mazakataraba, Shakata Zayaga, Shakata Baganda, Hakata Baganda, Hakata Baganda, Hakata Baganda, Hakata Baganda, Hakata Baganda, Hakata Baba, Hakata Babaga, Hakata Bagadia, Hakata Baganda, Hakata Baganda, Hakata Baganda, Hakata Bagadia, Hakata Baganda, Hakata Baganda, now, die now, die now, die now, hot fire now, hot fire now, Shakata Baganda, Hakata Baganda, Hakaria Baganda, Shakata Bagadia, Shakatara Baba, Shakatara Babina, Shalala Baba, Shakatara Bina Zaya. Hey, you come and take a place in the mighty name of the Father. Hey, you come and take a position. My Father, that's why we're talking about God. That's why we're talking about God. Strong man, Shalabagadasia, die by fire now, die by fire now. Every strong man,
Die by fire now. Shakata Bagana. Hey! Jehovah kaiwale mebwaya okawaida nyali yakumwadani okawaida nyali yakujehova okawaida nyali yakurabi ndio wale twale Yesu. Asante Jehova Rabbi. In Jesus name. Asante Jehova. Revelation chapter 12. Revelation chapter 12. Revelation chapter 12. Thank you, Jesus. Revelation chapter 12. In that mood of prayer. Revelation chapter 12. Thank you, Jesus. Shalabagada. You are the glory, you are worthy, glory and honor. You are worthy worship tonight, oh God. Thank you. Thank you. Thank you. We are speaking on this. Toigana ke Ngai witu ro aturutira gitwambatia. Atwa tumure kanua nigetha tuhunie. Ningi gukioneka oriro munene iguru. Na ni wa mundu wanja wehumbite riua. Ndengathirikia muhori wa kana. Kuko ne gukuraiha muno. Mahinda ni manini muno. Verse number 4. Soka thutha. Verse 3. Verse 7. Verse 6, 7. Nake mundu wanja akiura agithie wero-ini kundu soka ithano riu ni hanyita hana ndirenda. Verse 5. Nake agiciara mwana wa kahi uria ukari yeraga ndurire ciothe na ruthanju rwa kigera na mwana ucio wake akihurio na iguru agikinyio kwa Ngai o giti-ini giake kia uthamaki. Hau thutha ni kuona handu daimono ya Damathia ekwihariirie kuria mwana ro raciarwo in hau berabere ekwa kuria mwana ro raciarwo tondu turaigire ithuĩ turokire guciara kiria tutwerigite guciara. Koguo daimono cokia mundu wa Ngai, cokia mundu wa Ngai mandiko macio. Daimono no yaremwo ni kuria mwana aima tondu aikarite mbere ya mutumia aima daimono ndakomeria mwana nake Ngai mutumia agiciara undu uria mwefatani umwe wa umuthi nake mutumia agiciara mwana wa kahi. Uguo ni ati ni twahotire kuhota mwana na tugiciara Damathia ndina hota gututindika twina ihu ni twaciara nake mwana ora waciarirwo to ni agweteirwo haha mbere Ngai akimunengera araika makemuoya akiugitini kia uthamaki. Hau ti honde. Verse number 6. Nake mundu wanja akiura agithie wero-ini kundu athondekeirwo handu ni Ngai kwendaga hau. Nake mundu wanja akiura agithie handu ritwa athondekeirwo ni Ngai. Every time that God is preparing for something, He has somewhere to keep us. Amen. Every time Ngai aharagiria kindu gia gututwara handu ni akoragwo na praise ya gutuiga ithui. Ngai ni ari store ya gutuiga ithui. Koguo kiria uraciara ribaibo-ini ino, never mind where it will be kept. Our Father has a space to keep you. Our Father has a space to keep you. Tondu nake Ngai ni oe kiria gigaciarwo Damathia ni agetereire. Want us before I call a woman of God or a man of God to conclude for us. Twira mwathani umuthi haria Ngai uthondekeire kunjiga to ni guciara mwana. Let me deliver well. Let me deliver it. Reke njiare ura kwagiriire. Reke kana karia guciara gatikanio. Nie muciari wako kwi andu manaciara cioneki magacoka makaninwo magatuika depressed magathie urebi na waganu-ini. But me ndikuthie waganu-ini ucio. I wanna give birth and survive because God has somewhere to keep me. Hallelujah. Ithu tu andu manaciara ndui mana horo magakua makaninwo ndui mana higa makaimira barabara ndui mana ina magacoka makoneka mena gubara cukura-ini. Andu acio ti ati ni kindu kigimekite. Damathia arugamite mbere yao hindi ya iciariro hindi ya guciarwo. Atheru wa Ngai twi hindi ya guciara na Roho Muthu ni agutuhe iheo nyingi. But before we are snatched by the enemy, our Father has a space for us. Tell God today, Father, keep me safe. Father, protect me. Father, secure me. God, before the Lord, as we conclude that one, Pastor Judy will come to conclude the prayer in the name of Jesus. Father, preserve me. Father, protect me. Father, save me from every harm of the enemy in the mighty name of Jesus. Father, save me. Father, protect me. Father, guard me in the mighty name of Jesus. I cannot go. Father,
sitabebeka, sitamezwa, itaangamizwa. Father, give me the name of Jesus. Father, give me the name of Jesus. Shakatoria baganda, prakataya baganda, shakata zikata. Kile unanipatia hakitabebwa, hakitaondolewa katika mimi, kwa sababu Bwana uko na nafasi ya kunilinda. Take care of me, Father. Take care of my ministry. Take care of my destiny. Take care of my marriage. Take care of my business. Take care, Lord. Shakata zakataya, prakataya baganda, shakataria baganda, prakataria baganda, zakataria, shakata zikitaria, prakataya baganda, shakata zikitaya, prakataya. Take care of me. Take care of my destiny. Take care, Father. Take care, Father, of my ministry, of my calling, of my newborn. Take care, Lord. Shakata baganda, shakata baganda, shakata baganda, shakaria baganda, shakata bagadia, shakata rabia, shakata zakataya, shakata zakataria, shakata zikitika, shakataya baganda, shakata zakataya, shakata zakata, shakataya baganda, shakataya baga, shakata zakata, shakataya baganda, shakata zakata, shakataya baganda, shakata zakataya, shakataya baganda, shakata zakata, shakata zakataya, shakata, shakataya baganda, shakata zakata, shakata zikiteria, shakataya baganda. Takinyaga muico mwathani riria ithuĩ twakinya muico wĩotarigagwo nĩ ũrĩa ũgwĩka riria ithuĩ tũrigĩtwo nĩ ũrĩa tũgwĩka wĩotenyitaga rũthĩa riria ithuĩ twenyita rũthĩa wĩotoragwo nĩ hinya riria ithuĩ tuorwo nĩ hinya wĩoha mwathani ũkĩrĩte hinya wa irĩma Ngai we wĩinainagia kĩrĩma rĩtwa rĩaku rĩrothathaiyo wĩothondekaga njĩra rĩtwa rĩaku rĩrathathaiyo Ngai wa ngai ciothe Ngai wa arĩa me igũrũ mũno Ngai wa thĩ nyũmũ nĩtwagũthathaiya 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 twagwĩta Ngai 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 Ngai iria ingĩcina magerero nĩ Ngai cia tũhũ Ngai iria ingĩcina magerero nĩ Ngai tũhũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tuoka kwanĩrĩra tuoka kuga thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ atĩ we nĩwe Ngai atĩ we nĩwe Ngai atĩ we nĩwe Ngai atĩ we nĩwe Ngai Jehova we nĩwe Ngai we nĩwe Ngai we ndũrĩ wakũra we rũgano rwaku rũtirĩ rwathira cama rĩrĩa twaciaragwo twakorire ũgĩtwo baba rĩrĩa twaciaragwo twakorire ũgĩtwo Ngai rĩu twoka kwanĩrĩra rĩu twoka kwanĩrĩra rĩu twoka kuga atĩ we nĩwe Ngai rĩu twoka kuga atĩ we nĩwe baba ũratwĩrire atĩrĩrĩ mwathani atĩ thũ iria tũrona ndagĩka ĩno tũtigaciona rĩngĩ ũratwĩrire atĩrĩrĩ Ngai nao a Misiri ona mangĩkageria gũtũnina ithuĩ tũrĩ a Isiraeli ithuĩ tũtingĩthira ithuĩ tũtingĩhoteka twoka kuga atĩrĩrĩ ngoma cia itũũra rĩrĩ ngoma cia itũũra rĩrĩ ngoma cia itũũra rĩrĩ nĩtũmũkũranĩte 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 no rĩu twoka kuga a Misiri a Misiri a Misiri a Misiri mwĩrungu rwa magũrũ maitũ mwĩrungu rwa magũrũ maitũ mwĩrungu rwa magũrũ maitũ mwĩrungu rwa magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega Ngai nĩ wega Ngai
Nĩwega Ngai, nĩwega Ngai. Nĩ kũrĩ ũndũ ũkũhanĩka ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na maũndũ megũcenjia ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndagũthaitha na Ngai, ndũkende kuma gĩikaro gĩkĩ ũrĩa ũkire, ndũkae kuma gĩikaro gĩkĩ ũkuĩte mĩrigo mĩritũ, ndũkae kuma gĩikaro gĩkĩ na mathĩna marĩa ũkire namo. Togũkorwo we nĩ ũgũkua ruo rwa Misiri, tiga gwĩtĩkĩra. Niĩ kũrĩ Ngai, wĩre Ngai, nĩtũkũĩ, nĩtũkũĩ wanariũkia kuo, nĩtũkũĩ wanahonia cionje, nĩtũkũĩ wanaringa ciama, nĩtũkũĩ, nĩtũkũĩ. Tenda wĩre Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ona mangiuga matikũĩ, witũ nĩ ũĩkaine. Ona mangĩaga gũkũmenya, ngoro yakwa nĩĩkũĩ. Tenda ũthiĩ mbere ya Ngai, wĩre Ngai, ndũkende kũmenya ũcio mũriganĩtie nake ũrĩa kuuga kana ũrĩa kuona. Eheria ũtonga waku kĩgongona-inĩ, eheria hinya waku kĩgongona-inĩ, eheria indo ciaku kĩgongona-inĩ, eheria ngari ciaku kĩgongona-inĩ, eheria pride yaku kĩgongona-inĩ. Gũkũ nĩkuo atheru moragĩra magakuĩrwo mĩrigo, gũkũ nĩkuo atheru moragĩra. Ngai akamahonokia. Angĩkorwo nĩ wĩikarĩte thĩ rũgama. Nĩtũkwendete Mwathani, nĩtũkwendete Mwathani, nĩtũkwendete Rabi, nĩtũkwendete Ngai. Ona tũkĩaga maũndũ manene, ithuĩ nĩtũkwendete. Ona tũkĩaga ũtonga, Ngai witũ nĩtũkwendete. Ona tũkĩaga ũthaka ũrĩa ũgucagĩrĩria maitho ma thĩ ĩno, Ngai witũ nĩtũkwendete. Ĩra Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ wega, ĩra Ngai nĩ wega, ĩra Ngai nĩ wega. Wanagerera mwaki-inĩ ũkiume kuo ũtekũnunga ndogo, wanagerera ruo-inĩ, but God preserve you. Ĩra Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, cerera Ngai, cerera Ngai, cerera Ngai, cerera Ngai, cerera Ngai, cerera Ngai, cerera Ngai. Nĩ kũigua ndĩraiguaga nĩ ũceragĩra angĩ, nĩ kũigua ndĩraiguaga atĩ nĩ ũringaga ciama. Rĩu ndĩrenda ũcere gwakwa ũke ũringe ciama, rĩu ndĩrenda ũcere gwakwa ũke ũhe ũtonga, rĩu ndĩrenda ũcere gwakwa ũke ũndute ruo, rĩu ndĩrenda ũcere gwakwa ũke ũnjĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Asante Bwana, asante Bwana, asante Roho wa Bwana. Thank you, Lord. Finally, andũ arĩa maimaga Misiri me thabarĩ-inĩ ĩrĩa mathiaga, makinya mũrango-inĩ wa Iria Itune, he ũndũ Mwathani ekire, na no nyendeke harĩ ithuĩ mũtũũrĩre-inĩ witũ. Kwĩ ũndũ Mwathani ekire me mũrango-inĩ wa kũingĩra Iria Itune, no nyende atwĩkĩre ithuĩ, tondũ nĩ arĩkia kũmatwara kuma Misiri amakinya mũrango-inĩ wa kũhetũka mathiĩ Iria Itune, mathiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro, makinye werũ. Ngai ambire akĩmenya arĩa me thutha wao a Misiri mokĩte na nditi nene na mokĩte mamaninĩre hau. Ngai athamirie mũraikora watongoretie andũ acio akĩmũcokia thutha, agĩcoka agĩthomia itu rĩrĩa rĩrĩa matongoretie rĩgĩkĩra nduma kũrĩ thũ na ũtheri kũrĩ Isiraeli. Mũthenya ũrogocwo. Rĩacokire thutha wao rĩgĩkĩra gatagatĩ ka Isiraeli na Misiri, rĩgĩkĩra nduma kũrĩ thũ mationire kĩndũ, rĩgĩcoka rĩgĩkĩra ũtheri kũrĩ Isiraeli. Technician, Psalms 35 verse 6, rĩgĩkĩra nduma kũrĩ thũ, rĩgĩkĩra ũtheri kũrĩ Isiraeli. In this life, in this journey, kwĩ hĩndĩ thĩ batiĩ gũkorwo onokorwo ndĩrakua yage gũkuona harĩa ũkoragwo. Wani yorogocwo yage gũkuona harĩa ũkoragwo, and we use this scripture to declare njĩra yao ĩrogĩa nduma na ĩtendere, nake mũraika wa Jehova athingatanĩte onao. Njĩra yao ĩrogĩa nduma na ĩtendere. Njĩra ya Misiri acio matũteng'eretie ĩrogĩa nduma na ĩtendere, nake mũraika ũrĩa uma harĩa mbere ya Isiraeli
arothingata na andũ aya atiga matiratuona ithuĩ atiga matingiona mũtũrĩre waku matingiona kĩhingo gĩaku gĩthomo-inĩ gĩkĩ matukũ matatũ njĩra cia thũ citũ irogĩa na nduma nene icoke itendere mũno nake mũraika wa Ngai ndakae gũthama handũ hau arothingatana nao arotindĩkana nao kwĩrĩ tũkinya tũkera Mwathani aca rĩu tũtikwaria hĩndĩ ĩngĩ tũkwenda wĩkĩre nduma gatagatĩ gaitũ na thũ citũ ũcoke njĩra yao mĩtenderie makinya makanyororoka matigatũkinyĩra onarĩ ũcoke ũtũnengere mũraika ũrĩa gũtingatana na andũ acio atigĩrĩra matikona kagunya matikona priesthood matikona Jude matikona Mariana matikona onake tondũ njĩra yao ina ndumane na muno tareke tũrĩ hau mũbĩ ya gũthomere Isaia 35 mũhari wa kera ũnyitithanie cierĩ tũthiĩ nacio tũrĩkie mahoya maya Isaia 35 mũndũ wa Ngai mũhari wa kenda tũroreka tũthondeka njĩra no ndũngĩ tũiga ũndũ wa mbere ani witũ njĩra ĩgĩe nduma netendere na mũraika wa Ngai akorwo ku akimathingata ĩno 35 mũthuri 35 kenda 35:9 35:9 thank you gũtirĩ tũthome ithuĩ hamwe kanitha wa Mwathani gũtirĩ mũrũthi ũkoneka kuo ona kana nyamũ ndĩani yambate nayo icio rĩ itikoneka kũu njĩra-inĩ ũndaga ha njĩra no rĩrĩ andũ arĩa makũrĩtwo nĩo makamĩgera tũthome rĩngĩ gũtirĩ mũrũthi ũkoneka kuo ona kana yambate nayo icio rĩ itikoneka kũu njĩra-inĩ ĩyo no rĩrĩ andũ arĩa makũrĩtwo Misiri nĩo makamĩgera ti andũ arĩa maratũra kũu arĩa makũrĩtwo Misiri ithuĩ nĩithuĩ tũrakũrirwo Misiri ithuĩ tũkũgera njĩra ĩno ndĩkoneka mũrũthi ndĩkoneka nyamũ ndĩani ĩrogĩa nyamũ ndĩani ciehere ĩgĩoteterũ ndĩgĩe na nduma nene thiĩ mbere ya Ngai wĩra Mwathani ũmũthĩ njĩra yothe yakwerera ngũrĩire kana nĩ mĩrũthi kana nĩ nyamũ ndĩani kana nĩ mĩrimũ kana nĩ macira kana nĩ mĩrũthi ĩrĩkũ kĩrĩa kĩraramaga because silence them go before the Lord takasa mbere za Bwana ĩno njĩra Ngai athondekera ndĩkoneka mũrũthi ndĩkoneka nyamũ ndĩani ndĩkoneka mũrũthi Ngai nganĩria mũrũthi wothe nganĩria nyamũ ndĩani nganĩria mĩrũthi nyamũ ndĩani nganĩria ciothe itikanoneke itikananyone thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ I declare today the way God you are made for me no chaka no angobista hakuna simba gũtirĩ nyamũ ndĩani gũtirĩ mĩrũthi gũtirĩ nyamũ ndĩani cikoneka thĩinĩ wa njĩra ĩno shakata bagada rakataya ba masakataya shakata zeketa rakataya bagada shakata zeketa masakataya rakata zekeya shakata zukata rakata zekete rekete zeketa rakataka rakata zakataya masakataya rakata zayaba masakataya masakataya we have a way we have a clear way we have a clear way we have a clear way no shakataya shakatara baba Karabara, Shakata Zayaba, Mazakata Zeraga, Shakata Zeketaya, we are free, no Shimana, no harmful pizza, no wild animal, no harmful pizza, no wild animal, in a way that we are going through, Shalamaganda, Jehovah Labosha, Shakata Zaya, Shakata Zoketeka, Prekateria Maganda, Mazakataya, Mazakateketaya, Rekete Zeketa, hakuna sifa, hakuna walafi, hakuna magonjwa itakayopatikana katika hii barabara. Viasle Shakata, Rakataya, Shakata Rabaga, Shakata Zaka, Rakata Rabagana, Shakata Zeketaya, Rakata Zakataya, Rakata Zakataya, Mazakataya Baga, Rakata Zakataya, Rakatapa, Rakatapuna, pray!
Pray, pray, pray. Pray, pray, pray. Exodus chapter 10. Exodus chapter 10. Exodus chapter 10. Let us conclude this prayer by this fast. I silent every lion in my life. Fast number 19. Fast number 19. I silent every lion. Thank you. Amina. Nakemo Jehova akihondwa ruhuho na ruo rugicoka kuhurutana na hinya muno mwena wa irathiro rukioya ngige icio andu akiria hau gwetha bati ya mbere nake Jehova akihondwa ruhuho na ruo rugicoka kuhurutana na hinya muno mwena wa irathiro rukioya ngige icio rugithie gucikia o iria itune na gutia gitiganire gakige ona kamwe ndwere-ini ciothe cia priesthood. Amen. Aria Misiri na gutia tiganire gakige ona kamwe ndwere-ini ciothe cia tungata wakwa ndwere-ini ciothe cia muturira waku. We want to tell God today as we conclude the prayer before we bring the praise team back again. Gutikone kagakige kage niturahadite imera nyingi gigiraria but may Father turn the wind now. Jehova rocetia ruhuho muthi thini wa ritwa ria Jesu na gutikanoneke ngige gutikanoneke mirofi thini wa muturira waku hindiki thie mbere ya Ngai wire mwathani ni njui mwaka uyu ugithi guthi na mbere ni njui thini wa thiku ici ithatu he ruhuho kugarurania mwathani gutikoneka ngige ingi thini wa muturira wakwa nitirirwo indo ciakwa muno ninjariritwo ihinda iraya but Father I declare gutikoneka ngige thini wa muturira wakwa cenjia ruhuho mwathani ukuire mako mothe ukuire mathina mothe ukuire maithori mothe cenjia ruhuho. Change the weed, change the weed, change the weed in our ministry, change the weed in our destination, change the weed. Shakataya bagada, shakatara kota, shakataya bagada, masakataya bagada, shakataya bagada, shakata zukataya, shakataya bagada, shakata zakata, shakataya bagada, shakataya bagada. Zeketa barado shederererera rabasheda barabazede baha reketa mazeka baradosha rabazederebo shede barabaha rekete ze barabashada. Send the wind, O God, send the wind on our way, send the wind in the mighty name of Jesus. Kaiwaka ishiode lekeralia rohuho, lekeralia rohuho, lekeralia rohuho, lekeralia rohuho. Send the wind now. Heri basheda baraba, rekete bashada baha, rebashedererere, rimazeka baha, kaiwaka ishiode, kaiwito, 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 rabosheda barabararara, reketa barabashada baha, rekete beshede baha. My God, my God, our God, God of Abraham, God of Isaac, Kaiwa Jakubu, Kaiwito, Netuavodaida, Netuavodaida Kaya, Netuavodaida, Keriatario Adete, Tomaro Huho, Negadarokie Herie, Rabashada Badara.
shete peretesha keria taleo hatete rekeria rohuho in the mighty name of Jesus. Shata paradosha barararara netuagotea kai kaiwa kaisiode netuagotea tuakua bararia kai wito netuakua bararia waine wa mothe netuakua bararia waine wa mothe netuakua bararia kegokona-inĩ gĩkĩ netuagotea kegokona-inĩ gĩkĩ twauga wĩ Ngai shekatabarabashara netwakunenehia Ngai witũ netwagotea mahinda na mathaa maya netwauga wĩ Ngai kinya haha tũkinyĩte wewe Ngai ndũkĩigananio ndũkĩringithanio Ngai witũ netwakunenehia Muthamaki twakuinamerera tondu he Ngai twakuinamerera tondu he Ngai twakuinamerera tondu he Ngai twakuinamerera tondu he Ngai we watumire ruhuho rukieheria kigĩ hwainĩ wa ũmũthĩ kĩrĩa ũtahandĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ reke rũhuho rũhurutane rũhuho rwa hinya waku reke rũhurutane netwagotea hĩndĩ ĩrĩa rũhuho rwahurutanire gũkĩgĩa thayũ Mũthamaki kĩrĩa ũtahandĩte twetia rũhuho kĩrĩa kĩanatũma iheo cia andũ aku cikunĩkwo twetia rũhuho kĩrĩa kĩanatũma huduma ithire kĩrokuo nĩ rũhuho in the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. And now we declare your power. We declare your glory. We declare your presence. Twahoya hinya waku. Twaria wega waku. Twaria hoti waku. In the mighty name of Jesus. We honor you to come in our second day. Thĩinĩ wa mũthenya ũyũ wa kerĩ reke hinya waku wĩonanie nĩtwagũtĩĩa arĩa metagĩrĩra kuona tũgĩthira twa declare nĩtũgũthiĩ na mbere as your word says atĩ nyũmba ya Isiraeli na nyũmba ya Daudi ĩkĩongerereka hinya no nyũmba ya Saũlũ ĩgĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka twa declare nĩtũrongerereka nĩtũgũtũrania nĩtũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa hinya waku amũkĩra ngumo na ũgooci riri na gĩtĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen and amen. Somebody celebrate the Lord for the victory. Shangwe na vigeregere kwa Bwana. Wewe Ngai
Let us celebrate our Father. Celebrate our Lord together vizuri. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Tupigie viongozi wetu wa nyimbo na kuabudu, makofi mazuri wanapopumzika. Let us celebrate our praise team in Jesus' name. Now you can say, mutangera gawi karathi no wega. Ithia murusi murigete no muikarete thio mwirere karibu katika ibada ya leo. Mwithia wego mwire karibu kwa ibada ya leo. No mwire, in if anything I lack my property, I ask God and you. I ask God akupanishi wewe unipatie. Mother nyarogosho. Tako Pastor Paul wakagunya ne honokete na ngenda Kristo, nyekete ngoro yakwa wega. Na akamehekirigiro kia muoyo. Ndina thayo wake, ndi mwenda. Hujaga Kristo hudi yakora tinganga, rungu rwa Bishop Erect wa Kisakayo. Mahinda maitu mathiete wega muno, tuna ndagika 7 tu tuigwe kiugo kia Ngai. 7 minutes only. And those 7 minutes, omothe ne kwenda tugeithio ne tukatiriere, thinde kama gwajici ithire, tikio soke tuguthi na mbere gweka, and then we hear the word of God. Bwana Yesu asifiwe. And because we have our host here about tuko kwao, na tuna wana wa nyumba hii ambao wametushika ugeni through our bishop JJ, I would like Pastor Charles to represent this altar and say hi to us. Alright, Pastor Charles, makofi mega. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Let us appreciate our Mama Bishop. Thank you. Karibu sana. Now so let us appreciate her, Mrs. Reverend, the Bishop Erect. Let us appreciate Mercy Charles. Thank you. Nimwahuthia utikamake kwehindu mukahura muterito. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Geithio cioke mwire revival. Na mundu mwe wega mwire revival. Mwire ni turameiguaga no ri wina ithwe. Ngai akira mbari ya Isiraeli kugerera Musa, ni njiguite na ni nyonete na ni njukite nigetha ndimunyamarure. Thiini wa revival ino Ngai ni onete minyamaro yaku, Ngai ni aiguite kiriro giaku, na ni atumanite getha muturire waku cenjio. As we continue, be ready to receive from the Lord. Karibuni sana all the clergy. God bless you so much. Feel in the presence of God. Mutugatiri Charles makofi na mutumia wake tondu ni mwake hothia ha mutumia. Pasakiali ego na kemwe pasakiali andu akamuteine na katinganga guothe handu kwaroma. Pasakiali ndithi takedira tu. Thank you. Ngai witũ nĩ mwega. Mahinda mothe nĩ atukinyĩirie mũthenya ũngĩ tugoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũkorwo mathaa-inĩ ma Ngai. Andũ othe mageithĩke, all protocols observed, tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Twĩ gũkũ na our dad Bishop Erect Mwangi Sakayo na ndungata ciothe cia kamũtĩ-inĩ, akina Pastor Mariana, fanya watu hivi, Pastor Kamau, Pastor Karioki ako ndani ya nyumba, Pastor Judy Wasu, Pastor Mureithi ndani ya nyumba, Pastor Rena, our evangelist Mary Lincoln na evangelist Jerry ako ndani ya nyumba. Tuko baka na chiarede wetu ndani ya hii nyumba,
fanya hivi, na tuko na our mom Mrs. Bishop Elect. Fanya watu hivi, nyumba ĩno hiyo ire gĩkeno, na tukite gũkũ nĩ ũndũ wa Ngai, na nĩ thengio nĩ gũtũnyita ũgeni our mom. Thengio nĩ gwĩtĩkĩria twĩna ndandi tũkorwo nyũmba ĩno na ndungata iria ingĩ ciothe ciĩ gũkũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Itanarĩkia twĩna andũ a kũrĩa Ting'ang'a, a Pastor Paul, rũgama wĩke andũ ũguo, ninakuona from Ting'ang'a, ni pastor wa kũrĩa Ting'ang'a, matungataga na ndungata ĩno ya Ngai, ona acio angĩ marĩ o gũkũ na benjĩra mokĩte na no megũtũkorerera. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũtũrio nĩ Ngai na mwendwo nĩ Ngai. Thank you. Ya mina rohero wega. Twena Pastor Virginia kuma Githurai Mumbi, rugamo geithia andu. Twena Pastor Jerry thikuma kuria Molem Nairobi, rugamo geithia andu. Twena mundu gwetwo Reverend Virginia kuma kuria Jakaranda, rugamo geithia andu. Twena mujiristi turete kwa mura wetagwo Wanyoike, rugamo geithia andu. Twena mutungatiri wa kuria weteithie rugamo geithia andu maroithe witu. Twena pastor wa Wangige wetagwo Pastor Mwangi, rugamo geithia andu. Twena Pastor Jacqueline kuma kuria Mpeketoni Mombatha, rugamo geithia andu. Twena mutungatiri wetagwo Reverend Michael kuma kuria Kasarani, rugamo geithia andu. Twena mundu wetagwo Apostle G, rugamo geithia andu. Twena Reverend Mwangi kuma kuria Kiambu Town, rugamo geithia andu. Nditigetie kindu kingi ndira mutungatiri sorry munini wa Pastor Mwangi geithia andu. Ndungata ĩno ndimĩũĩrĩtwa geithia andu ũguo rugama mũthuri. Twina Pastor Muvea arugame geithia andu. Ndeto twamĩka ũguo ndeto nĩ yatuĩka sign ĩtiraiti theru. With now all respect, we stand on our feet. I bring on microphone our own Bishop Elect Reverend Mwangi Zakayo on the microphone in Jesus' name. Yes. Amen. Amen. Bwana arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Taruthirerio cio muriganitie umurorothireria wone kana murakaru. Wona te murakaru mwegeke mwire guku ndukarakare ona hanini. Bwana asifiwe. Amen. Oya guoko na iguru gwetu geithania mwathani arogocwo. Amen. Kanitha wa marigiriria ni ukoragwo na hinya kuri wakianjiriria. Oya guoko na iguru gwa Bwana asifiwe. Amen. Are you happy to be here? Are you happy to be here? Kama unayo furaha ya Bwana, si ukapigie Bwana Yesu makofi na shangwe na vigeregere. It is happening again. Oh, yes. We were here yesterday and we witnessed the hand of God. And today we are here once again. Yes. Bia jirani yako tuko hapa tena. Tuko hapa kupenya. Wambie tuko hapa tena. Tuko hapa tena. Na tutaona mkono wa Jehova. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Thank you. Have a comfortable seat. I welcome you all. Kapate nafasi ya kuketi. Mpaka praise team watulie sasa. Kwa sababu already wamefanya kazi ambayo ni ya baraka. Situwapigie makofi mazuri. Hallelujah. Let us appreciate our praise team, our ministers. Tuidha inde rĩrĩa rĩtagwo rĩa lashawa, mahali ambapo tunakibizana na time. Na nĩnjũĩ igũrũ no nginya rĩarie na igũrũ no nginya rĩhingũke. Amen. With all due respect and honor, ngwenda kwamba gũtambũra Bishop Elect, my bishop, my senior, Bishop Joshua Simon. Tupigie makofi mazuri. Amen. Thank you. I honor you, man of God. Kayaro kuradhima. Apostle John Paul is together with us. Sasa tukampigia makofi mazuri.
amekuja na timu yote, wako hapa, wakutoka kule Junda, wako huku. May the Lord bless you. Amen. We have Reverend Patrick kutoka kule Zimmerman, tumpigia makofi mazuri. Thank you. Amen. I honor and I respect you so much. We have Pastor, my friend, ndimwita munabii wakwa, ngikona mundu urehokera muthiete nake kwanyu ukamwira nyita ruhia ruru ariria tiri uyu kuigwe na agathi akawariria akaria agatigira kuu ni aria aria riothe ngumuona ni ndirikana gacugo iria aririe nake gweta na tondu we hamwe na ithui. Pastor Ben Wachege, tumuhurira ruhiri wega. Amen. Thank you. Rukanarikanwo ni mundu wanaria undu mufia no uririkana twathire kuria na ndungate we kiaria ciugo coke kioya magute kiariria nginya kahua kuri indo ciiguaga migambo. Ngai arokurathima muno makiria na tungati aria othe meguku. Nataka nyinyi wote msimame with the honor of this altar. Wachungaji wote mahali walipo, all ministers, warwino hau ndukinyite kurugama ndukarugame, no urugame tu hurira ndungata icio ruhiri wega. I received a call from our bishop, akaniambia kwamba he's looking forward kuona the unity of the team. Wachungaji wote kama wamesimama, ongea sisi wote tukiwa tumesimama kadha tuote kuiguana. My bishop arahurire thimu aranjira njokia ngatho ni uria muranyitire ira githomo giki. Aracoka aranjira ni ndiraruthiriria muno kuona o mundu wothe anginengerwo microphone ni ati angika. Na aranjira wega muno makiria thie andu acio tigirire maigua revival yukite ni tondu wao. So be ready. Leo unaweza gukiwa na microphone utwire uria wiraga andu ona ithuĩ tuigue to turi andu mahurira iruhiru wega. Thank you. We honor and we respect our bishop sana. He's a mentor. Niakoretwo agitutwara wega na ni njui muthenya wa ruciu tondu ni ugakorwo na githomo thomo kia ruciu ni ugatuhunjiria. Njui hari ari ni proud ya kuona na the team iri igikorwo igikinyaniria undu uyu. Kuri andu aya urona meha mathakarite o matumaga igongona riagire, simameni tu. Askofu aliniambia kwamba nikifika hapa niwaambie hongera uhiye, kwa maana the condition of the team meonesha ya kwamba mko na unity. May the Lord bless you. Tuwapigie makofi mazuri. It's good to appreciate them. The ushering team, watu wa kamera, watu wa sound, yeyote ambaye anahusika leo na jana na kesho. May the Lord bless you. Tuwa mama Mrs. Bishop, tunakupenda sana. Si tuoneshe upendo wa makofi. We love you our mom. Thank you. Niara koretu hindi mwe mena Deborahs. Naruthiriria ngona cia ladies a Deborah meguku. Maguka magathondeka mahoya ni tondu wa muthenya uyu ukinyanire. Ndu cio ni wa kirathimo muno. Ndu cio ni wa Ngai kwirwo amurathime muno. Amen. Hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Yes. Na hau hatire ngoma ona imwe, hau hatire ngoma. Ndukanjirie kuga te icindwe, iyo ni thitima yora. Yes. Na nginya gwaku mucii ni ciekaga atia? Ciuraga. Mwathani arogocwo. Amen. Unajua sasa watu wa roho majagia kuona daimono hau. Arugama ciora. Mundu ucio umetwo ni roho wako utuma thitima ciure. Hatire. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai arondeithia
tutwarithie githomo giki Patrick gufia Ngai arondeithia tuthome githomo getha kwagire ndĩrenda tũrũgame ithuothe. Then I invite the praise team to imba the song Tarora Tarora utugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora Tarora gegagia ngoro yakwa mũthenya, gegagia ngoro yakwa mũthenya. Tarora Tarora utugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora Tarora gegagia ngoro yakwa mũthenya, gegagia ngoro yakwa mũthenya. Tarora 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 utugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora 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 gegagia ngoro yakwa mũthenya, gegagia ngoro yakwa mũthenya. Tikeriganderwo newe
wĩra rĩawe warutire Kalvari-inĩ guothiĩ ndũrĩ muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũngĩkũra na thakame mehia mothe ũgĩkua ithenya oya guoko tuge tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyitĩrĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa tarora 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 ũtugi waku ũrĩa ũnyitĩrĩire ũnyitĩrĩire tarora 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 nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa tarora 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 ũtugi waku ũrĩa ũnyitĩrĩire ũnyitĩrĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. amen mwathani tuoka nĩgetha ũgegie ngoro citũ Yes, Father. o ũrĩa ũtũgegagia o rĩrĩa rĩothe twagĩa na kanya twahoya mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre gũtũgegia tuonie wega na ũtugi waku baba tũkĩrĩkia gĩthomo kĩa ũmũthĩ guoko gwaku kũrokorwo hamwe na ithuĩ ũrokorwo wonanĩtie hinya waku na ũhoti waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Let us celebrate God kwa makofi mazuri. Thank you, Jesus. You may now get seated. Yule ambaye ako na microphone yangu anisaidie kuirekebisha nikaweze kujisikia vizuri. Amen. Johana 1:37. First John chapter John chapter 1 verse 37. Yohane wa kwanza mstari wa 37. Ya iko sawa hapo. Wewe na Biblia andika First John. It is a journey and I want us to go together. Kwa washugaji sana mutigetikire gutigwa na thutha tondu I am relying on you. Amen. Washugaji wote nimewaangalia hivi, nataka tutembee na nyinyi. Amen. Kwa watu wengine I just want you to follow and take note. Kwa maana it is a journey of faith, a journey of revival. Amen. Ndaigua mundu uga aumite Ting'ang'a ukiaka umarwai uria ungi nake akoima kuma Kimbo Gijuda, but we are gathered together here with one reason and one purpose. Amen. Tukite tondu ni turenda ku revival. Oh yes. Uga amen. Amen. Leo kuga amen, uga amen. Amina. Turabatara revival. Na revival ne kuga ithuothe ni turamibatara. Oh yes. Oh yes. Ti andu amwe. Niguo. Koguo ithuĩ tũrĩ ta hunjia Amen. tũtingiuga nĩ acirika. Halo. Yes. Mwathani arogocwo. Amen. Oya guoko igũrũ ũguo tũgeithania Bwana asifiwe. Amen. Na wacirika Amina. matingiuga nĩ itũ. Maikare thĩ comfortable. Niguo. Meterere ahunjia mahunjie tũcoke tũinũke. Aca. Ino nĩ itũ ithuothe. Oh yes. O mũndũ na mũtũngi wake. Niguo. Atahĩrĩre Oh, yes. ainũkie Amina. athiĩ akaunĩke. Amen. Mwathani arogocwo. Yes. We ũthiaga supermarket Amina. nĩ ũkoraga kwĩna trolley na mũndũ nĩwe woyaga mũigana wa kĩrĩa arenda. Nĩ niĩ ndĩrauga Amina. wa kĩrĩa arenda gũshop. Bwana asifiwe. Koguo angĩkorwo kuoya kanini your shopping bag nĩ yonanagia mũigana wa kĩrĩa wainũkia. Koguo ndikwenda mũcemanio ũyũ ũkorwo rĩrĩ wa thĩnjĩri maigĩirwo kanyamũ haha atĩ matingĩkĩra.
na washirika makaigirwo ite mwena uria matingekuhiriria, but we are going to join our spirit together nigetha tukirikia revival eno. Amen. Nie nawe tukagunĩkĩra Amen. Itagwo njĩra ya mũtharaba, nguithia ngũkuithie, ndwaria ngũtwarie. Amina. Njĩtĩkia ndakwĩra ameni, tondũ nĩ kuuga gũtuĩke guo. Amen. Rĩtwa rĩrĩa ndĩragweta kuma ndagĩka ĩno Amen. tiria Mwangi Zakayo, Yes. tiria wa Bishop JJ, Amina. no ndĩragweta rĩtwa rĩa Jesũ Oh, yes. rĩrĩa rĩgwetagwo maũndũ magekĩka. Amina. Rĩkĩgwetwo hinya nĩwonekanaga, rĩkĩgwetwo mũndũ mũrwaru nĩahonaga, rĩtwa rĩkĩgwetwo mũndũ uma emuti Amina. ainũkage na ũira. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ĩro cionge rĩu twĩ gĩthomo-inĩ ithuothe ndũkaigue ũritũ kuga ameni, nginya kũmwarĩria Ngai akwendera gũkenia thama hau, mwĩre twĩ gĩthomo-inĩ ithuothe nĩngwenda kũigua kiuga ameni. Bwana asifiwe. Amen. Yugagwo gũkũ thĩ Igetekwo igũrũ. ĩgetekwo igũrũ. Nĩguo. Ndanjia kũigua nĩ ndathiĩ ũrĩa ngwendaga Jehova nĩ anjĩka. Ona ithuĩ twaina nĩ tũkoragwo ho twetereire kuga ameni, Amen. tondũ kuga ameni nĩ kuga gũtuĩke guo. Amina. No ũtuĩke mũini, no wĩ mũini ũtarĩ ona kĩ, no gũkũbataraga uge ameni ũtuĩke mũini wĩna kĩndũ. No ũkorwo wĩ mũcirika, ũkoragwo thiaga kanitha ũhunjĩrio, no nĩ twakũma roho ũcio tũkire nĩgetha tũhunjie hamwe tũkĩrĩkia gĩthomo kĩa ũmũthĩ o mũndũ itaha. Amina. Amen. Kanitha wa mwena ũyũ Mwathani arogocwo. Amen. Kanitha wa mwena ũyũ Bwana asifiwe. Kanitha wa mwena ũyũ Mwathani agocwo. Wa mwena ũyũ Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Amen. It is a journey. Kagwere. Ndinoka tondũ nĩ njũĩ, ndoka tondũ nĩ ngũhũthĩrwo. Number 2, ndinoka tondũ nĩ njiganĩtie, ndoka tondũ ona ndĩrabatara. Yes. Number 3, ndirakũhunjĩria tondũ no nginya ngũhunjĩrie, no ndirakũhunjĩria tondũ nĩguo ũrenda kũigua. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ tũgũkũgoca Jesũ, kinya guoko thakame yaku ĩtheragia, nĩ tũgũkũgoca, nĩ tũgũkũgoca Jesũ, atũrũmĩkaga, thakame yaku ĩtheragia. Andũ arĩa marĩ Kana ya Galili maigua ndibei-inĩ yathira, arĩa merirwo marehe ndigithũ na macihũrie maĩ matiathamire hau, Yes. tondũ nĩ mendaga matuĩke aira Nĩguo. atĩ nĩ acenjagia maĩ Amina. magatuĩka ndibei. Yes. Tũtiroima haha Yes. nginya tũmenye ũrĩa amecenjagia, Amina. nginya rĩrĩa arĩcenjia mũtũrĩre waku tũtikuma haha tũtonete ũrĩa arutaga wĩra, Oh, yes. mũtibataire kuma. Amina. Amen. I have a dream and it is about to come true. Amen. Nilipotoka hapa jana, ndio Reverend Patrick nikuja na mwena mufia murathire mugicokagira karaini kayufu yale haya kinyiria we Ngai yale haya kinyiria na kilio mwehokeku. Jana usiku nikaenda nikalala nikapata a dream siku amanane njukirire pilo yakwe ehete ni kurira no ndi ndimwira kuria nguthiite ndokira ndarigwo ni atia ngwika ndaigua no kurira ndararira ndandikira mundu gwitwo Sir James utuko ucio ndamwira I need you my brother, I need your prayers
Tondaigua kiria Ngai aharukia thiini wakwa ndingikuwa itanyitirirwo. It was a journey, but it is about to come. Ndokeria mutumia akwa ndageria kumutariria. Riu uri wona ugitariria mundu utari wa roho ti munabii, no urageria kumwira unabii. Ti munabii. Riu ukageria kumuiga haho kamwira atiriri. Haria tu mari. Kirima gikuhanaga uu. Na hauma na barabara nyoroku aguthikiriirie. Na twakinya hari hari. Hauma na andu 300 na ningumenyaga eri. Aya kiothe ri. Hoimira mundu umwe uma na thuti wa maruni. Okoiga mundu ni uyu ni tumwikire maguta athia akaikiriria andu aria angi nigetha nake mathie makahunjia uhoro. Ndarehe revival thiini wa kanitha uyu. Ndoka gutangatha Ngai uria waragia, Ngai uria ugaruraga na uria ucenjagia, Ngai uria uthiagira ruhuho-ini, Ngai uria ugendagira mai-ini, Ngai uria uthiagira matu-ini, Ngai uria uthiaga na ni akinyaga. Nwe ndoka kwaria umuthi arorekereria presence, arorekereria hinya, arorekereria roho. Ndoiga ni gugwike kundu we utari waratha thiukarathe riu, we utari waria thiukaria riu, we utari waina thiukaina riu, we utari wacemania na hinya wake amukira roho. Tarora, tarora, ugi wakwa uria uthikiriire. Tarora, tarora, yukegagia ngoro yakwa muthenya, muthenya, yukegagia ngoro yakwa muthenya. Amina. Amen. Nisome. Oh yes. Johana wa mbere 37. Nao arutwo acio ake eri maigua oguo. Nao arutwo acio ake, arutwo eri a Jesu maigua oguo. Soka 36, soka 35 nigetha tuhote gutwara na ihenya. Amen. Na riri Johana tuthome 35. Na riri muthenya uria warumirire koguo ni kuga ira turari haha no ne tuoka muthenya uki uria urumireire tondu waira urari waira naguo turari uhoro waguo ni wa muthi na rucio no gugakorwo na ungi muthenya uria warumireire. Johana arugamite handu hau na arutwo ake Johana agikorwo arugamite hau handu haria turoigire uteithio witu umaga kigongona-ini. Johana akirugama handu-ini hau akirugama ho tondu ni oi haha no nginya Jesu arihetukira ho. Ndarugama haha muthenya uyu wa umuthi ndoiga Ngai uria uceraga, Ngai uria tukayagira arogerera handu haha, aroka ni tondu waku, aroka ni tondu wakwa. Agikorwo arugamite handu hau akiona Jesu akihituka hau arugamite akiona Jesu. Ithuothe tukire tondu ni turenda kumuona. Tukire tondu ni turenda kuona Jesu haria arugamite. Nio Jesu agereire arugamite hau akiona Jesu akihituka. Nake Johana akiuga atiri, onei gaturume ka Ngai. Nao arutwo acio ake eri, nao arutwo aria mari hamwe nake umwetagwo mubia. Uyu murutwo wa mbere, uyu murutwo wina Johana, murutwo uria wari na Johana wa mbere wetagwo mubia agikira agikorwo ari hau. Wa keri etagwo Patrick Yuka. Johana ni kuhunjia ahunjiirie arutwo aya niameraga akamera uhoro wa Jesu. Takira tathikiriria Johana niwe wina uhoro. Number 1 ni acemanitie na Mwathani no arie nao aeri ni kuigua maraigua no matire mamuona no ni mathikiriirie na ni maretekia uguo mundu wa Ngai aroiga uguo niguo Ngai ekaga. Koguo riria ahunjagia amarugamirie haria Jesu ageragira ndamurugamia kigongona-ini giki Jesu akugerera niho Jesu ekugerera ibataro-ini riothe
maundu mothe mari urenda Amina. Jesu arokugerera. Oh yes. Amen. Ena arutwo eri Nao arutwo acio ake eri maigua oguo nao maigua magithie makirumirira Jesu. makiuga Amina. nao acio nao arutwo acio ake eri maigua oguo magithie makirumirira Jesu. They became the followers of Jesus. Kwende tumaga Jesu thutha na gitumi kimwe tondu ni twitwa muma thutha kiria giothe turenda Jesu ni agatuhe. Onawe murumirire tugacoka utheri, onawe mwihoke ni urionagwo uria kaga gatagati-ini kao. Amen. Magitua itua Yes. niturumirire Jesu. Makiuga niturumirire Jesu. Nikuigua maiguire nao magitua itua we nikuigua uraiguire ati kwina githomo uratua itua ati ni uguka kiria urenda mukira erira mukira kiria urabatara mukira I receive it. In the name In the of mighty name of Jesus. Jesus. thiini wa ritwa ria Jesu. Amina. Thomera turi roho-ini. Nake Jesu akihogora Nake Jesu akihura akimona akimona mamurumirire akimoria atiri akimona mamumurumirire akimoria atiri niki muracaria inyuĩ-rĩ mukire gucaria ki? Andu aya nio mabataire kwira Jesu niki marenda. We niwe uramenya kiria ukire gwetha. Jesu akimoria inyuĩ-rĩ niki mukire gwetha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tawetwe korona na murutu ucio Jesu akuria niki ukwendaga. Mwathani arogocwo. Tondu ni akuria niki urenda ri. Tondu ni akuria niki ugirire ri. Ungimwira niki ukwendaga. Rugama na maguru maku. Aborogame na maguru maku. Wera Mwathani kiria ugirire. Era Mwathani kiria ugirire. Tondu arende gukunengereria thiini wa ritwa ria Jesu tumura kanua gaku mwire ngerire hinya mweru ngerire hinya wa mahoya ngerire gukwihoka ringi ngerire witikio ngi thiini wa ritwa ria Jesu. Hindi iria Gideon ehithite ni undu wa gwitigira Midiani ndagieciririe ati thutha wake kana mbere yake kana mwena no hoke Ngai no kiamwite njamba ye hinya. Ni ndiramenya ona we guo wiha muthenya wa umuthi hindi iria ungicokia meciria maku thutha riu urugamite oguo hindi iria wari maidi hindi iria wari samba boy hindi iria wari na thina wa gia kuria hindi iria gia kwihumba kiari thina ungicokia meciria maku thutha ndungiciririe he muraika wa Ngai ungikumira muthenya ta wa umuthi agwite njamba ino ĩ hinya. Nyiterera piu thomero mandiko me thiini wa tiriri bururi thathatu ndureke kure ni muhari wa cigana brother bereria ikuhoya hena kiundu itaraigua andu a Ngai hena undu utaraiguika
Hallelujah. Gwenda guthomera muhari. Bwana asifiwe. Amen. Ndirathi uguo tondire ndethomo hanene. Thomera muhari wa 12. Tucoke tuikare thi. Amina. Bishop elect. Ojetekerie njarire na ndagika ithatu. Njoke ndeyongere ndagika ingi igiri cia gutiriha. Amina. Tuthie mbere. Nake muraika wa Mwathani akimoimirira akimoria atiri, Mwathani ari hamwe nawe, we njamba ino ya ita. Thie mbere. Gideoni akimucokeria atiri, muthuri uyu nigukuria akorwo Mwathani ari hamwe na ithuiri, maundu maya magitukorereire niki? Maundu mariku? Ni atia uhoro wa maundu maya me magegania maria maithe maitu matwiraga ati Mwathani ni ekaga akimaruta Misiri? Asanti. Kinya hau hote ni gucoka iguru. Tathikiriria ngwire. Thiini wa ibuku riri rikiambiriria atiriri bururi ithathatu yaragia uhoro wa ciana cia Isiraeli. Na Biblia yugaga igeka maundu maria monagwo me moru ni Jehova. Ikirakaria Ngai na Ngai akeigua ona amendete tangimatigania. Na gutiri ugwati ta mundu wendetwo ni Ngai. Tondu hindi iria mwahitania kana hindi iria weka maundu ma kumurakaria, akurekanagia ona kaba mundu uria atarendete. Mwathani arogocwo. Amen. No ngeka mathabu maku wega, na weke mathabu maku wega piu, tondu we ni weui ona no tuhoe mathaa 10 haha, ona no tuhoe mathaa 6, no mikire itu ya maundu ikorwo ni twikite maundu ma kurakaria Jehova. Na ndirenda gukuhenia, ngwenda gukwira ma ngwire angikorwo thiini waku ni kuri maundu wekaga ma kurakaria Ngai, Ngai no agutie. Riu niki arituha no reke ngerera ini iyo. Bishop elect ujetikiritie andu acio magika maundu maria monagwo me moru ni Ngai, nake Ngai akimarekereria akimaneana moko-ini ma Midiani. Rora mundu ucio ngiumuria uneanitwo moko-ini mariku? Bwana asifiwe. Nao Amidiani onokorwo matiekaga maundu maria Ngai endete, ni amaheire hinya wa kuhinyiriria Isiraeli. Kwa hindi rimwe Ngai arekagiria mathina akamahe hinya wa gutunyarira na wa gutugia na wa gututhenia, tondu ni atubataire tucoke gwake. Bwana asifiwe. Revival ni ya thikũ ithatũ. Bishop Joshua
ona tuthio na wiki ona tuthio wiki igire thiini witu amwe aitu rĩngĩ niĩ ndĩho nĩ njĩkĩte maũndũ ma kwagarara watho wa Ngai. Thikũ ithatũ nĩ igathira no nĩ tũgakorwo tũrutĩte wĩra wa bure mũno na wa tũhũ mũno hatarĩ Ngai. Na tondũ Ngai haha na Ngai hamwe na ithuĩ mũno, ndĩrenda kũmũcokia kana gũgũcokia kana niĩ ndĩcokie kwa Ngai mũno. Ndũgakorwo wĩra ũcio tũraregana naguo, ndũgakorwo wĩra ũcio tũrahũrana naguo, ndũgakorwo wĩra ũcio tũratindĩkana naguo. Ti Ngai ũgũtwarĩte, nĩ maũndũ maku magũtwarĩte. Ũguo angĩkorwo ti Ngai ũgũtwarĩte werũ-inĩ ũcio, ona twamwĩta no egũka no ndangĩkũruta kuo tondũ tiwe wagũtwarire. Kanitha, Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mũranjigua wega kanitha? Mũtikana make nĩ gũthiaga ũguo kĩhinda-inĩ ta gĩkĩ. No niĩ nĩ njũĩ nĩ mũkũnjigua wega na niĩ nĩ nguga wega njuge atĩrĩrĩ, atĩ meka maũndũ marĩa monagwo me moru nĩ Jehova, Jehova akĩmarekereria akĩmaneana moko-inĩ ma Midiani. Mathĩna mangĩ tũragerera ti Ngai ũtarĩ ho, nĩ ithuĩ twĩtonyetie kuo. Bwana asifiwe. Amen. Ndetĩkia ũrĩa njĩragwo atĩ gĩthomo kĩa mũthemba ũyũ nĩ kĩritũ. Ndani ndĩraigua gĩ kĩega, tondũ ndirabatara uge amen, ndirabatara wĩtĩkie kana ũigue kana ũrege. Bwana asifiwe. Amina. Ngai agĩtũma mahinyĩrĩrio mũno nĩ a Midiani, no nĩ ngwendaga kuga ona Isiraeli yothe magararĩte watho, nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe ũtagararĩte watho wa Ngai. Ona othe mekĩte maũndũ marĩa monagwo me moru nĩ Ngai, nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe ũtekaga maũndũ marĩa monagwo me moru nĩ Jehova. Na mũndũ ũcio no nyende atuĩke nĩ wewe. Oh yes. Amen. Ngai arondua mũndũ ũcio ũtareka maũndũ ma kwagarara watho wake. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, kana kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, mahinyĩrĩrio mũno rĩ, Oh yes. no makaĩire Ngai, na tondũ Ngai no amendete akĩmarekeria mũnabii. Ngai witũ arokũrekagĩria mũnabii wa gũkũrũnga rĩrĩa mũroranwo na Jehova, nĩgetha ũtigage kuga hĩndĩ ciothe nĩ kwega ona rĩrĩa gwĩ kũũru, nĩgetha ũtigage kuga wĩ njĩra-inĩ ona rĩrĩa ũrĩte. Bwana asifiwe. Na mũndũ ũcio ũmwe watigarĩte etagwo Gideoni. Ngai akĩmumĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũũru, na ndĩrenda kuga hĩndĩ ĩyo gwĩ kũritũ Ngai no aimĩrĩra mũndũ ũmwe. Hĩndĩ ĩyo gũtarĩ thayũ Ngai no aimĩrĩra mũndũ ũmwe. Oh yes. Okorwo nĩ ũretĩkania nani oya guoko na igũrũ uge mũndũ ũcio arotuĩka niĩ. Mũndũ ũcio arotuĩka niĩ. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Akiumĩrĩra mũndũ ũmwe akĩmwĩta njamba ĩno ĩ hinya.
akiumirira mundu umwe akimwira we mwega njamba no hinya nake akimuria ungijita njamba ena hinya atia na ni kwihitha ndehithite ni uria tuhinyireirio ni Amidiani guka gwaku korwo gwikira hinya guka gwaku guku korwo gutua njamba. Amina. Hallelujah. The name of Jesus. Na tondu kigo kia Ngai nikio gituaga mundu Neguo. Ngai witu arogutua njamba muthenya wa umuthi Amina. kiu gigutengeretie umenya we njamba gugikira Amen. mathire macio magutengeretie umenya we njamba kumakira giconoko kiu gigutengeretie umenya we njamba gugikira maundu macio maritu na igenyo uraigirirwo ni andu umenya we njamba gucikira Ngai arogutua mundu ucio. Yes. Amen. In the name of Jesus. Hallelujah. Yeah. Rora mundu ucio muriganitio mwira gutiri ukiaciririe Ngai no agutue njamba ya maundu ona we mwene ndukiaciririe. Bwana asifiwe. Handikitwo na hakandikika atiriri akimwira urakijita njamba ya hinya na ni kwihitha ndihithite ni undu wa gutengerio ni Amidiani nake akimwira no na hinya ucio wi naguo noguo uguthie naguo ukahonokia Isiraeli. Hinya uria wegwatira tha ici angikorwo ni wegwatira kiugo kia Ngai hinya uria wegwatira tha ici thie naguo kahonokie mucii waku thie naguo kahonokie wira waku thie naguo kahonokie family yanyu thie naguo kahonokie andu anyu thie ukehonokie naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amina. Amen. Handikitwo akimwira okorwo we Ngai okorwo we Ngai okorwo ni Ngai uraria nani ikara haha unjeterere nie thie ngakurutira igongona na igongona ru ni ria njau uguo ni igua ni ng'ombe thie ndirihariririe njoke ngurehere urie Ngai arogukinyia repo-ini yate no murugamie mihango yake yothe aguthikiririe. Nake akimwira ota uguo waiga thie wike. Oh yes. Uguo Ngai agiikara etereire mundu wathie guthinja aruge ihie nginya rireherwo. Ngwire kaundu Ngai arogamite hau ri ona hakorwo mundu ungi na kurira mwita ukauhonia ndi murwaru ri no ime hau tondu hena igongona ndiroria atiriri Ngai ni arokire athie gureherwo igongona make mundu ungi wi haria ri aramwita ukamwathani ne ngotahwo ukamwathani ndi murwaru ukamwathani unjaure giconoko Ngai no ke gukora giconoko atiga igongona irocio ngetuika mundu wa igongona itheru mwire tuika mundu wa igongona itheru tuika mundu wa igongona itheru tondu mundu urutaga igongona itheru na unjigua wega tiwe wetagirira Ngai niwe wetagirirwo ni Ngai na riu ndenda kumuthamia uhoro-ini wa gweterera Ngai mutuike etererwo ni Ngai. Amina. Wes, mushikilia kidogo. Tantiga. Malimu andu ni merigagwo. Niko ni niweikirera Ngai. Riu thamia repo-ini ya gugweterera. Unjetagiriria riwe. Ni no kumwira tu. Ciugo imwe ni cia bata muturire-ini. Tera Ngai waku uguo wone uria guguthie.
igongona he igongona rimwe rĩrĩ magagweterereka ona Ngai ũmwĩrĩire igongona hena igongona rĩrĩ magagweterereka tondũ ndũngĩnjiguithia ni ũrathũkirie mũciĩ wa mweni ucoke ũnjĩre atĩ Ngai nĩegũikara hau etereire igongona angiuga kaba rĩikare ngahonokanie korogoco nĩnjũ ũcio nĩ thĩna mũthari ndĩreigĩrĩra tondũ nĩnjũ no mũraikia mahiga no niĩ ndĩrakwĩra ma ĩrĩa ĩho. Amina. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ngai no eterere igongona rĩaku. Tũkĩinaga tondũ nĩ tũĩ nyĩmbo. Ona tũngĩkĩina nyĩmbo 400 no igongona rĩaku Ngai ndangĩrĩeterera. Ona tũngĩkĩhoya mathaa 50 hatarĩ gũtigithĩria no igongona rĩaku Ngai ndangĩrĩeterera. Jehova ndagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai wakwa ndagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ wetagĩrĩra igongona rĩakwa, wetagĩrĩra igongona rĩa andũ aya nĩgetha marathimage. Bwana asifiwe. Nenda gũcokia mae Bishop haha nigetha twĩre ningĩ hau hangĩ ũrĩa hegũthiĩ. Karibu sana mae Bishop. Ũrĩrai Bishop wakwa rohero wega. Asante sana. Amen. Amen. Amina. Amina. Ngai no agweterere. Ngai no agweterere. Ukarute ki igongona umuthi twarũgamia igongona rĩrĩ. Amina. Ngai areterera kũigua mũtararĩko. Oh yes. Ngai aroigua mũtararĩko igongona-inĩ rĩrĩ. Ngai arothikĩrĩria. Ngai aroigua. Ngai arokinyanĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tarora tarora atũrĩa ũthikĩrĩria. Tarora tarora ũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Athamaki wa kerĩ 7 mũraini wa 3. Birede ni wewe next. Athamaki wa kerĩ 7 mũraini wa 3. Amen. Na rĩrĩ hau kĩhingo-inĩ gĩa itũũra, hau kĩhingo-inĩ gĩa itũũra kĩgongona-inĩ kĩu. Amina. Mũcemanio-inĩ ũcio wa revival. Oh yes. Kanitha-inĩ wa priesthood. Amina. Wa Kahawa West. Oh yes. Kĩhingo-inĩ kĩu gĩa gũtonya hekarũ-inĩ nĩ harĩ na andũ 4 marwarĩte mũrimũ mũru gatagatĩ-inĩ kao. Amina. Nĩ harĩ na andũ 4 oh yes marwarĩte mũrimũ wa mangũ. Wa mbere rĩtwa rĩake etagwo Mwangi Zakayo. Ũngĩamwethire na kũrĩa aciarĩirwo, kũrĩa arereirwo, thĩna ũrĩa arerirwo naguo, arĩ na wonje, arĩ na mangũ ma thĩna, na nĩ arĩ na andũ angĩ 3 arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ kayo, arĩa mathiaga makĩrana twaikara haha, twaikara haha, twacoka kũrĩa twoimire, twacoka gĩcagi, twacoka gĩcagi nĩ tũgũkuĩra kuo, no nĩ tũtue matua. Andũ acio na makĩrana nao makĩrana atĩrĩ tũgũikara haha nginya tũgakua nĩkĩ? Tũgũikara haha nginya tũgakua nĩkĩ? Tũngiuga tũthiĩ itũũra-inĩ, tũngiuga atĩ nĩ tũthiĩ itũũra-inĩ, ng'aragu nĩgũtũũraga tondũ nĩkuo aingĩ mea mangĩcoka kũrĩa maciarĩirwo. Tũngĩcokia mũkwa na thutha kũrĩa woimire gĩcagi, tũngĩcokia rũgano rwaku na thutha, no tuone kũrĩa Ngai akũrutĩte, na no tuone harĩa Ngai agũtwarĩte, na no tuone kũrĩa Ngai aragũtwara. Cionje 4 igĩcokanĩrĩra igĩkira ikiugoka, tũrĩ cionje 4 tũtigũkuĩra haha, tũtigũikara haha,
twaikara nĩ tũgũkua makĩrana nĩ tũtisaidi kũrĩa tũgũthiĩ magĩtua matua. Bwana asifiwe. Amen. Priesthood Bwana asifiwe. Amen. Ndoiga rĩtwa ngirogocwo. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Me hau kĩhingo-inĩ makĩrana ithuĩ twaikara nĩ tũgũkua. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũrĩa woha mũndũ kĩhingo-inĩ no mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩtuohereirie kĩhingo-inĩ na maguta ma kĩgongona gĩkĩ no nginya tũkwĩyonithania namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtingaikara kĩhingo-inĩ rĩngĩ no nginya tũkwĩyonithania tũtonya nĩ tondũ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ maguta-inĩ maya. Rĩĩtwa rĩa ngirogocwo. Amina. Na twĩ hau nĩho ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 30 Pastor Paul. Bwana asifiwe. Jeremia 30 mũhari wa 8 tondũ nĩ kĩndũ kĩohagĩrĩria mũndũ aya mohereirio nĩ mango harĩa kĩhingo-inĩ. Ona ithuĩ he maũndũ matuohete magatũma tũikare ihingo-inĩ na no nginya tũkuohorwo tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Jesũ e haha na noguo tũngĩohoka. Amen. Mwathani mwene hinya wothe ekuga atĩrĩ. Mwathani mwene hinya wothe twoka kwaria ũhoro wa Mwathani. Amina. Na nĩ tũira mũndũ ũcio nĩ arĩ authority ya gũkoma ũndi maũndũ. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ Mwathani mwene hinya wothe twoka kwaria igũrũ rĩa mũndũ ũrĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkĩaria arĩkĩtie kwaria gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩruta watho mũndũ ũcio arutĩte watho. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga Mwathani mwene hinya wothe ekuga atĩrĩrĩ mũthenya ũcio wakinya-rĩ, mũthenya wa kerĩ wa revival ĩno tondũ nĩ ũkinyire. Mũthenya ũcio wakinya-rĩ nĩ ndiunanga icoki rĩrĩa mekĩrĩtwo ngingo. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũthenya ũcio wakinya tũgũka ngoka nĩngoka kunanga icoki rĩrĩa mekĩrĩtwo ngingo ũmũthĩ maguta-inĩ maya kĩgongona-inĩ gĩkĩ tuoka kunanga icoki rĩrĩa twĩkĩrĩtwo ngingo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Natathikĩrĩria ngwĩre kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ icoki rĩrĩa mekĩrĩtwo ngingo nĩ gwĩkĩrwo twĩkĩragwo macoki ngingo. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. No ndatangatha ũmũthĩ icoki rĩrĩa wĩkĩrĩtwo ngingo nĩtwariunanga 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 icoki rĩa mathĩna nĩtwariunanga icoki rĩa mathirĩ nĩtwariunanga icoki rĩa mango nĩtwariunanga. Amen. Bwana asifiwe. Amina. Atĩ mũthenya ũcio wakinya nĩngoinanga icoki rĩrĩa mekĩrĩtwo na andũ arĩa matwĩkĩraga macoki matikoragwo matũraihĩrĩirie tũkoragwo tũgĩthiĩ nao. No kiugo kĩa Ngai gĩkoiga hĩndĩ ĩyo ngoka kunanga icoki rĩrĩa mekĩrĩtwo ngingo. Amina. Nĩ kũrĩ andũ matwĩkĩrire macoki na nĩo matũtũragia ihingo-inĩ no twenda kũmatangathĩra Jesũ oka. Ngai akinya egũka kunanga egũka gwĩkĩra disability. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũthenya ũcio wakinya niĩ ndoka kuuga ũmũthĩ icoki rĩrĩa twĩkĩrĩtwo nĩtwariunanga ũmũthĩ na tũtikuma narĩo gũkũ. Na nduanie mĩnyororo ĩrĩa mohetwo nayo. Na nduanie mĩnyororo ĩrĩa mohetwo nayo. Tathikĩrĩria mũndũ wa priesthood. Amina. Mũthenya wa kerĩ wa revival ĩno tũrĩ. Yes. Ngai ndangĩoria ũhoro wa mĩnyororo ĩtarĩ ho. Ngai ndangiuga nĩegũtuanga mũnyororo ũtarĩ ho. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na mũnyororo ũcio nĩguo kũigĩte kĩhingo-inĩ.
Ngai akoiga ti kuohora agoka kuohora. Oh yes. Agoka gutuanga. Yes. Tahoya Ngai arotuanga. Amina. Kĩrĩa gĩkũigaga kĩhingo-inĩ. Amina. Jehova Ngai arotuanga. Kĩrĩa kĩgiragia ũthereme. Amina. Jehova Ngai arotuanga. Amina. Kĩrĩa kĩgiragia ũthame. yes. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amina. Kĩndũ kĩratuangwo. yes. Ngai arahũthĩra nginya force. Amina. Gũgĩtuanga. Oh yes. Itanoima hau reka ngwĩre Pastor Paul. Kĩoka gĩkiuga ĩrĩa mohetwo nayo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekuohwo kũhũthagĩrwo njĩra ithatũ. Ĩra ũcio ũngĩ njĩra ithatũ. Njĩra ithatũ. Bwana asifiwe. Amina. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo maitho. Na maitho nĩ mamakuonagĩra. Oh yes. Mamu itũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo maitho. Na maitho nĩ mamakuonagĩra kũrĩa ũrathiĩ. Haha mũndũ ũtoĩ kũrĩa athiaga. Haha mũndũ ũtangĩmenya kũrĩa athiaga. Tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo icoki. Na rĩtagwo mũnyororo. Ũrĩa okire akĩohwo naguo maitho. No kĩoka ngĩkiuga atĩ Reverend Edward, hĩndĩ ĩrĩa ngakinya hau nĩngatuanga mĩnyororo ĩrĩa mohetwo nayo. Kũngĩkinya wĩ maguta-inĩ maya na nĩwohetwo maitho, nĩtwatuanga mĩnyororo ĩyo. Nĩtwatuanga mĩnyororo ĩyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na thutha ũyũ, na thutha wa kiugo gĩkĩ, Amina. rĩu thiĩ ũkone kũrĩa ũthiaga. Amina. Rĩu thiĩ ũkone kĩrĩa wendaga. Oh yes. Tondũ mĩnyororo ĩrakuohete maitho. Amina. Jehova Ngai nĩamĩtuanga. Number 2. Oh yes. Magũrũ. Nĩmo magũtwaraga kũrĩa maitho mona. Pastor John Paul naigua. Magũrũ nĩmo matwaraga mũndũ kũrĩa maitho mona. Nĩ kũrĩa andũ magire kuohwo maitho. Nĩ monaga kũrĩa mangĩenda gũthiĩ. Ona nĩ monaga ngari-inĩ ya ndine. Atĩrĩa no ngũre. Mũhiki ũrĩa nĩ mũthaka no ndĩmũhikie. No magũrũ ma gũkũruta hau ũkinya harĩa arĩ nĩ mohirwo. No kiugo kĩa Ngai kĩoiga nĩngũka gũtuanga mĩnyororo ĩrĩa mohetwo nayo. Ndatuanga mĩnyororo ĩrĩa ĩgiragia ũkinye kũrĩa wendaga. Rĩu thiĩ kũrĩa weriragĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. In the name of Jesus. Number 3. Moko nĩmo megwatagĩra kĩrĩa wonire. Magũrũ magĩgũtwara wakinya ho kegwatĩra. Haha hena moko mohetwo. No mũthenya wa kerĩ wa revival ĩno atĩ mũthenya ũcio wakinya nĩngatuanga mĩnyororo ĩrĩa mohetwo nayo. Ngatuanga mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo moko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu thiĩ ũkegwatĩre. Rĩu thiĩ ũgatuĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kamũico karoiga atĩa? Kamũico karauga atĩrĩrĩ, matigacoka gũtuĩka ngombo cia andũ a ndũrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ. Bishop ndanaigua atĩ marauga atĩrĩ, matigacoka gũtuĩka ngombo thutha wa gũtuanga mĩnyororo. ndũrĩrĩ ĩngĩ. Thutha wa gũtuanga mĩnyororo, thutha wa gũtuanga macoki, tũtigacoka gũtuĩka ngombo cia ndũrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ndatangatha ũmũthĩ mũndũ wothe wĩ gũkũ maguta-inĩ maya ndũgũcoka gũtuĩka ngombo ya ndũrĩrĩ rĩngĩ. Reka ngwĩre ngĩrĩkia hau, mũbea gũkorwo wĩ ngombo ya ndũrĩrĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩna ũgwati ta kĩu. Watinda maguta-inĩ na watinda ũkĩhunjia, watinda ũkĩhoya, ũgĩũkaga gũkoma ta Pastor Judy, ũgacoka rũciũ Monday wetereirwo nĩ ndũrĩrĩ ĩgagwathe ĩgĩgũkomaga. Hĩndĩ ĩmwe ndekĩrĩte thuti mũno ngĩthiĩ Gatũndũ Mũndoro Kesha, na ndĩrondi wa kũrĩa ndaikaraga akĩnjũria, ũngĩonwo na mathuti na nyũmba ndũngĩhota kũrĩha, kaĩ Ngai ũcio wa thuti icio no ndoiga ũmũthĩ tũtigũcoka gũtuĩka ngombo cia ndũrĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtigũcoka hĩndĩ ĩngĩ gũtuĩka ngombo cia ndũrĩrĩ.
gukuhererio ni tho no tumona matukuhereirie muno no gukuhererio tikonyitwo ni tho thĩinĩ wa Thoma 14 kwambĩrĩria hau 10 no nĩ njũĩ nĩ ũmĩohe yothe ĩra ũcio mũriganĩtie nake gukuhererio tikonyitwo no gũkorwo ina nĩ maratũkuhereirie mũno no gukuhererio nĩ tho tikonyitwo Firaũni na mbũtũ yake agĩkuhereria ciana cia Isiraeli makiona mokĩte mũno no gukuhererio Juda wacu Thoma 14 ũthomere hau 10 ĩra ũcio mũriganĩtie nake na mathĩna nĩ ũkuhereirie mũno na mamaithori nĩ makuhereirie mũno na mambara nĩ cikuhereirie mũno no na cingĩkuhereria gukuhererio tikonyitwo Firaũni agĩkuhereria ciana cia Isiraeli we mũkuhereria mũno na Firaũni na mbũtũ yake no gukuhererio kanitha wa priesthood mũndũ wothe ũkire gũkũ na mawe mũkuhereria mũno nĩ mathire no Ngai ndekũreka ũconoke we mũkuhereria mũno no gukuhererio tikonyitwo no magũkuhereria mũno no na magũkuhereria na mani ũkũmona akangwĩra ciana cia Isiraeli cikiona Firaũni hakuhe mũno makĩhũgũra makĩmona nĩ aya na matũkuhereirie mũno makiuga Mwathani ũrotũteithia no Ngai nĩ amenyaga atĩrĩrĩ no mamone mamũkuhereirie mũno no wone thũ igũkuhereirie mũno no gũkuhererio tikonyitwo mũndũ wa Ngai rĩrĩa andũ a Isiraeli monire mũthamaki na mbũtũ yake ya ita maimĩte thutha-rĩ magĩgĩtigĩra mũno magĩkĩra Mwathani amateithie tareke ngwĩre nĩ ũkuhereirio mũno ona nĩ ũrarigwo gwĩka atĩa matondũ nĩ baba nĩ ndĩrona gĩconoko kĩ hakuhĩ nĩ ndĩrona mbara ĩ hakuhĩ nĩ ndĩrona kwanĩkwo gwĩ hakuhĩ no gũkuhererio tikonyitwo Numbers 33. In the book of Numbers 33. Amen. Numbers, thondekera microphone you know. Numbers 33. Amen. Verse 3. You are next. You are next. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 33 mũraini wa ithatũ andũ a Isiraeli moimire Misiri mũthenya wa 15 andũ a Isiraeli moimire Misiri muthenya wa mweri 15 wa mweri wa mbere muthenya ũrĩa warũmĩrĩire Bathaka ya mbere na nĩguo muthenya ũrĩa warũmĩrĩire Bathaka ya mbere revival muthenya wa mbere amina moimagarire kuma itũũra rĩa Ramasese makiuma itũũra rĩa Ramasese magitĩirwo nĩ Mwathani magitongorio magitĩrĩtwo nĩ Mwathani
meroreirwo ni andu a Misiri meroreirwo moimire Ramasese amina magitiritwo ni Mwathani amina meroreirwo ni andu a Misiri othe hindi iyo ri andu a Misiri ni guthika mathikaga hindi iyo hindi iyo a Misiri ni guthika mathikaga ario a marigithathi hau niho turenda gukinya riria Ngai atuire itua amina ria kuruta ciana cia Isiraeli ukombo-ini amina gutire kindu kingiagiririe ona gikuo kia marigithathi amina augire reke mathie na mbere gucakaya nigetha honokie na ndute ciana cia Isiraeli akimaruta gatura getagwo Ramasese Ngai arokuruta itura-ini haria wanyararĩirwo haria woneire ruo haria wathĩnĩkĩire Ngai arokuruta thĩinĩ wa situation iyo Ngai arokuruta thĩinĩ wa thĩna ũcio Ngai arogukinyia thĩinĩ wa kĩĩranĩro magĩtiga kwĩ macakaya kwa ngoma twatiga macakaya kwa ngoma twatiga macakaya Wow, hallelujah. Wapi makofi ya Yesu vizuri. Hey. Gutire kindu kingiagiririe andu aria mare Misiri korutwa Misiri rora ucio ngimwira gutire kindu gikugiria gutire kindu gikugiria gutire mundu ukugiria gutire kindu gikugiria tume maundu-ini maya tathikĩrĩria thĩinĩ wa mũhari thĩinĩ wa Mathayo ndungata yakwa Mathayo nĩ 5 tugurukire rĩu Ngai haleluya Mathayo nĩ 5 nĩ kamũhari ketorore nĩguo Mathayo nĩ 21 kamũhari ga 5 21 Mathayo ni 21 amina kamuhani ga 5 amina shakabaradoza irai amina tuthome irai andu a itura ria Jerusalemu atere irai andu aria megoko aterere onei muthamaki wanyu ni aroka kuri inyu onei ni muthamaki wa Ngai we hamwe na ithwe ni muthamaki muhoreri na aroka akuwetwo ni ndigiri ona njao ya ndigiri aroka akuwetwo ni ndigiri amina erocoke kiana kia ndigiri erocoke kiana kia ndigiri amina ndoka kwareria maundu ndimwire aterere muthamaki wa Ngai uri hamwe na ithwe tuhuana ota kiana kia ndigiri kiohetwo handu itura-ini kiohetwo kihingo-ini no gutire kindu gikugiria tukuwe muthamaki wa riri gutire kindu gikugiria tuhunjie uthamaki wa Ngai gutire kindu gikugiria utuike wa gutherema maandiko marauga atiriri Jesu agicera itura na hindi gukioneka kiana kia ndigiri amina shekabarabazaya kiana kia ndigiri kiohetwo handu ndoka kwareria mundu nĩ kũrĩ mũndũ ũranua wahetwo handũ nĩ kũrĩ mũndũ ũranua waigĩtwo handũ nĩ kũrĩ kanitha ũranua wahetwo handũ nĩ kũrĩ kiugo kĩa Ngai kĩrahatũka ngoro-inĩ citũ listen here gũkĩoneka mũtungatĩri wakwa gũkĩoneka kiana kia ndigiri kiohetwo handu nĩkwenda mũndũ ũranyita kĩroho nĩkwenda mũndũ ũranyitithania kĩroho atĩ ũmũthĩ gũtirarorwo kĩrathi gũtirarorwo kanitha gũtirarorwo weũ kũrarorwo atĩrĩrĩ no hote gũkua ũthamaki wa Ngai no hote gũkua listen here kiana kia ndigiri wanyoike witũ nĩkĩngĩakwereire hau kĩohetwo no rĩrĩ ũthamaki wa Ngai ũgĩũka ũrĩa waciarĩtwo ũrĩa wahonokanagia akĩoneka agĩũka
mothe Amen. nä kå rä må ndå å roywo handå ndärenda kwarä må Amina. ngwenda he må ndå å roywo yes. he må ndå å roywo Amina. amå kä ra kuoywo yes. amå kä ra kuoywo Amina. amå kä ra kuoywo Amina. he må ndå å roywo yes. he må ndå å roywo Amina. he må ndå å roywo yes. Amen. Jerusalem yes. Jerusalem yes. Jerusalem Amina. Jerusalem nĩkuo kwarĩ ũhoro ũyũ wothe athikĩrĩria mũtungatĩri wakwa thathomera akaurĩkia Ngai Amina. Ngai ithuĩ tũrĩ rũciaro rũrĩa rwarĩ kĩana kĩa ndigiri nĩngwenda gũgũtangathĩra ũmũthĩ thĩinĩ wa ũhoti wa Kristo wawonekete ũhuana kĩana kĩa ndigiri nĩ kwĩna gĩtĩo kĩroka nĩ kũrĩ maguta maroka tũkĩrekereria thikũ ici ithatũ tũkĩrekereria thikũ ici ithatũ na ndĩraigua mũgambo wa Ngai ũkĩarĩria kanitha ũroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thikũ ici ithatũ nĩ kũrĩ na ũhotani wa Ngai. Nĩ mũthamaki Amina. Amen. Tũthiĩ ithathatũ o hau ĩrai andũ a itũũra rĩa Jerusalemu mũtungatĩri wakwa atĩrĩ nĩ merwo onei mũthamaki wanyu nĩ aroka kũrĩ inyuĩ. rĩu twacoka harĩa mũtungatĩri igire atĩ rĩu nĩ tũkũmenya arutwo arĩa metirwo haha nĩguo ũrĩa maigire atĩ na rĩu nĩ tũmenyete ũthamaki wa Ngai wĩ hamwe na andũ ake. Rĩu maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ nao makĩrwo ĩrai andũ a Jerusalemu a itũũra rĩa Jerusalemu atĩrĩ nĩ merwo na merwo wega onei mũthamaki wanyu nĩ aroka kũrĩ inyuĩ. Nĩ mũthamaki mũhoreri na aroka akuĩtwo nĩ ndigiri ona njaũ ya ndigiri. onei gatũrũme ka Ngai onei gatũrũme ka Ngai karĩa gũkĩte nĩguo gakuhanagia onei gatũrũme ka Ngai onei gatũrũme ka Ngai karĩa gũkĩte nĩguo gakuhanagia Ngecoka ngaigua mũgambo ũkiuma gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai ũkiuga atĩrĩrĩ rĩu gĩikaro kĩa Ngai kĩrĩ hamwe na andũ ake. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ andũ arĩa mataraiguaga rĩu nĩ manjia kũigua atĩ gĩikaro gĩake kĩ hamwe na andũ ake. Aroiga atĩrĩrĩ nĩ ekũmagiria maithori matikorĩra rĩngĩ. Revelation chapter 21 kũguũrĩrio 21 anjia ithatũ. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mũgambo. Behold, I can hear a voice shouting in the name of Jesus. Nĩ kũrĩ na mũgambo. Nĩ ndĩraigua mũgambo ũrarĩria mũndũ ũmũthĩ. I can hear a voice. Nĩ ndĩraigua mũgambo. Revelation 21. Hey! Na ngĩigua mũgambo mũnene ũkĩaria kuuma gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa Ngai kĩa ũnene ũkiuga atĩrĩ. Cokera wega tondũ mũgambo ũyũ ũrauma igũrũ. Amina. Na ngĩigua mũgambo mũnene ũkĩaria kuuma gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa ũnene ũkiuga atĩrĩ. Gĩikaro kĩa Ngai rĩu kĩrĩ hamwe na andũ ake. Ikoroka. Nake arĩikaraga nao nao matuĩke andũ ake. Ngai we mwene arĩkoragwo hamwe nao na nĩegũtuĩka Ngai wao. Amina. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ngaigua mũgambo mũnene ũkĩaria ũkiuma gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai ũkiuga atĩrĩrĩ rĩu gĩikaro kĩa Ngai kĩrĩ hamwe na andũ ake. Ngai aroiga atĩrĩrĩ Ngai we mwene nĩ arĩkoragwo hamwe nao. Ikaikũrũka hau hangĩ
Roigatia inya. Na ihenya njikarathe. Nĩekũmagiria maithori mao Nĩegwĩka atĩa? Nĩekũmagiria maithori mao mothe tondũ gĩkuũ kana kĩeha kana kĩrĩro kana ruo itigacoka gũkorwo kuo rĩngĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, we ũrarĩrĩte rĩ, we uma na maithori rĩ, we uma na mathĩna rĩ, na kũrĩ na mũgambo ũroima kwĩ Ngai ũroima igũrũ ũroiga atĩrĩrĩ, maithori nĩ makinyi mũico, ruo nĩ rwathira, Ngai hamwe nawe, Ngai nĩagũthiĩ nawe, nĩagũgũtongoria, nĩagũgũthiĩ mbere, nĩigana. Tarora utugi kũrĩa ũnyitĩrĩire. Tarora mũgeragia ngoro yakwa mũthenya, mũgeragia ngoro yakwa mũthenya. Tarora ũtugi wa kũrĩa ũnyitĩrĩire. Tarora mũgeragia ngoro yakwa mũthenya. Agegagia ngoro citũ o mũthenya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndoka kũmũhe ndũmĩrĩri ya Ngai. Rekereria andũ akwa nĩgetha mathiĩ. Mwathani Ngai twarogocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 9 mũhari wa 1. Rekereria andũ akwa nĩgetha mathiĩ. Mwathani Ngai twarogocwo. Nĩ kũrĩ na andũ mohetwo nĩ icoki itiganĩte. Nĩ kũrĩ na andũ mohetwo nĩ mĩgambo. Nĩ kũrĩ na andũ mohetwo nĩ nĩme. Nĩ kũrĩ na andũ mohetwo nĩ irumi. Gĩokia Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, let my people go. Hallelujah. Amina. Ningĩ Mwathani akĩra Musa atĩrĩ, thiĩ kwa mũthamaki ũmwĩre Mwathani Ngai wa Ibrahimu ekuga atĩrĩ, thiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai wa Isaka ekuga atĩrĩrĩ, reke andũ akwa mathiĩ. Reke andũ akwa mathiĩ. Nĩtuohetwo mũno. Nĩtuohetwo nĩ mĩgambo. Nĩtuohetwo nĩ ihiko. Nĩtuohetwo nĩ ciana. Gĩokia Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, let my people go. Nĩtuohekete mũno. Ihinda ritũ tũthiĩ. Kũrĩa tũtakinyire. Kũrĩa mami atakinyire. Ihinda rĩakwa. Reke andũ akwa mathiĩ. Reke andũ akwa mathiĩ. Nĩgetha mathathaie. Nĩtũremetwo nĩ gũthathaia Ngai. Tondũ tũikarĩte cioho-inĩ. Ira he mũndũ ndĩrerire atĩ andũ maugaga Mĩriani ũngĩikara wega no ũtungate. Andũ maugaga Pastor Judy ũngĩikara wega no ũtungate. No wende gũikara wega. No nĩ harĩ na kĩoho gĩaku ohire. No wende gũtungata Ngai. No nĩ kũrĩ mũgambo ugaga we ndũngĩthiĩ. Bwana Yesu asifiwe. No ndoke kũdeclare ũtukũ wa ũmũthĩ, we must go. We must go. We must go. We must go. Praise the name of the Lord. Ona angĩkorwo Firaũni augĩte tũtigũthiĩ, we will stand still because the Bible says, let my people go. Nĩ ihinda rĩa kuohoka. Thiĩ mũhari wa 5 ihenya ihenya. Ithano. Niĩ Mwathani nĩnduĩte atĩ. Rũciũ nĩguo ngeka ũndũ ũcio. Rũciũ nĩguo tũkohoka. Icoki iria ciana tuoha. Rũciũ tũkĩrĩkia revival. Ndathoma Bible ya Gĩthũngũ. Haraka ũrĩa arauga mũhari ũcio. Muthenya ũrĩa warũmĩrĩire. Gĩthũngũ. Ũcio mũhari wa 5. I the Lord have set tomorrow as the time. No. And the Lord appointed a set time. And the Lord appointed a set time. Saying tomorrow the Lord shall do this. Hallelujah. Rũciũ. Rũciũ. Nĩ kũrĩ na andũ Ngai ageka.
ndũkanatere nĩ tondũ rũciũ and the Lord appointed a set time. May God appoint you a set time in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Rũciũ ihinda ta rĩrĩ Jehova nĩakamũtũmĩra ũteithio. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũma ũteithio kwĩ maũndũ mekĩkaga. Ũndũ wa mbere atũmaga ũnoge. Maandĩko mekuga Genesis 27 mũhari wa 30 nenda gatambaya mũhari wa 39 hĩndĩ ĩrĩa Esau akorire irathimo ciake nĩcioyo nĩ mũrũ wa nyina, oririe ithe akĩmũria gũtirĩ ona kĩmwe gĩtigarĩte. Ithe akĩmwĩra gũtũũra kũndũ werũ-inĩ, kũndũ kũmũ, kũndũ gũtarĩ irera, no gũtũũra ũtungatagĩra mũrũ wa nyũkwa. No rĩrĩa ũkanoga, rĩrĩa ũkanoga, rĩrĩa ũkanoga, nĩũgatua Ngai icoki nĩgetha rĩkuume ngingo-inĩ. Ũtukũ wa ũmũthĩ Jehova arotũma ũnoge, tondũ rĩrĩa ũkanoga nĩigana manogete ũtukũ wa ũmũthĩ. Rĩrĩa ũkanoga, hĩndĩ ĩrĩa Jehova akinya atũmaga ũnoge, atũmaga ũnoge. Ũronogio nĩ icoki rĩu, ũracokio nĩ thĩna ũcio, ũronoga. Rĩrĩa ũkanoga, rĩrĩa ũkanoga, rĩrĩa ũkanoga, rĩrĩa ũkanoga. Andũ arĩa megũkũ manogete nĩ macoki. Jehova aroambĩrĩria gũtuaka arĩa manogete, arĩa manogetio nĩ thĩna, arĩa manogetio nĩ ndwari na mĩrimũ, arĩa manogete. Jehova rĩrĩa ũkanoga, kĩrathimo kĩa Esau. Geithia andũ erĩ high five ũmere kĩrathimo kĩa Esau. Geithia andũ high five mere kĩrathimo kĩa Esau, kĩrathimo kĩa Esau. Rĩrĩa ũkanoga, rĩrĩa ũkanoga, rĩrĩa ũkanoga, tuoka kuga atĩrĩrĩ, we are tired, we are tired, we must break the cycle. No nginya tũbunje macoki. Amina. Nekendathĩ o hanini, ndĩtĩkĩria iname. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai aharũrũka atũmaga ũnoge, ũigue to kũgũrũka maguta-inĩ maya. Ũrũamũkĩra roho wa bunjo, roho wa kũnoga, ũrĩa ũtũmaga mũndũ atue macoki. Oiga nĩ ndarega, nĩ ndarega, nĩ ndarega, ndikoinyereria rĩngĩ, nĩ ndarega, nĩ ndarega. Rĩrĩa ũkanoga, thikĩrĩria kĩrĩa ngũkũrekereria ũtukũ wa ũmũthĩ. Thiĩ ũnogio nĩ mathĩna macio. Wĩre Mwathani ndigũkoma, ndikũrĩa, ndikũnyua, ndĩ mũnogu. I am tired. I am tired.
Number 2. My God. Hindiria Ngai akinya. Yes. Hindiria Ngai akinya. Now listen. Habotiga. Heundo Ngai I feel the Spirit of God here. Did I go to home that way? Undo akere Ngai ekana. Oh yes. Ako hikoragira Murago. Mathayo mugwanja muhari wa mugwanja. Ligarikai. Mirago nikuhinguka. Adone mirago. Yes. Adone mirago. Hendiria Ngai arenda gukuya na igoro. Yes. Akurehagira moto. Ndahoya. Mwaka uyu wa 2025. Jehova arakurehera moto. Arakunyitithania na moto. Na moto. Amen. Atapakatopa. Yatapahadabaka. Yat. Now listen. Vikerelia yano Ngai. Nikore mundu uturite ahoete agacamania na mundu tawe wewe icokio ria mahoya ma mundu hwaini wa umuthi nindakunyitithania na mundu ucio hwaini wa umuthi nindakunyitithania na mundu wa gukuoya mundu wa gukunyitirira mundu wa gugutuakira moto nindakunengera moto nindahingura murango wa mo. Amina. Connection. Atarabagadabasha. Yes, Father. Onokoro eruraya riu nitwamwetia Naguo Ngai. no mundu uria urathomera kiugo kia Ngai ushadabagatotapahano. Amina. Isaia 30 na niguthometwo haha. Isaia 30 muhari wa 20 Isaia 30. Amina. Mwathani no areke muone thina kana muhinyererio. Amuthikiriria muthikiriria andu a Ngai. Mwathani no atume muone ruo kana muhinyererio. No rere murutani wanyu ndagucoka kuhithwo rĩngĩ. Onokorwo nĩ ũrĩte ruo, onokorwo nĩ ũrĩte thĩna, mũrutani waku rĩ, mũndũ wa gũkũruta rĩ, mũndũ wa gũgũteithia rĩ, ndaratha mũndũ wa gũgũteithia, ndarekereria mũndũ wa gũkũruta thĩinĩ wa thĩna ũcio, thĩinĩ wa ruo ndaratha. Yes. He mundu uroka. Ndoiga he mundu uroka. Amina. He mundu mutume. Yes. He mundu mutume. Hallelujah. Ngai ahuthagira andu. Naguo Muthamaki niwe watumire mundu witagwo Simba. Oh yes. Akimutuma Lodebari. Amina. Nigetha athie akagire. Oh yes. Mefiboshethu arĩ kĩonje. Na muthamaki akĩrekia moto. Yes. Amũrute wonje-inĩ. Jehova arogũtũmĩra moto. Jehova arogũtũmĩra moto. Simba waku nĩokĩte. Simba waku nĩokĩte. Nigetha akũrute Lodebari. Itũũra rĩa kũnyararwo. Itũũra rĩa kũhũthio. Itũũra rĩa kwagĩrwo bata. Yes. Nĩndĩrona Ngai akĩhingũra mĩrango. Nĩndĩrona Ngai akĩhingũra mĩrango. Mĩrango nĩ mĩhingũre.
Andũ nĩ maraima mwena warĩo. Yes. Isaia 60. Amina. Mũhari wa 11. Amina. Mĩrango yanyu ndĩgacoka kũhingwo. Yes. Isaiah 60:11. Let me prophesy. Let me prophesy. Ihingo ciaku igaikaraga irehingũre. Ihingo ciaku moko maku na igũrũ. Amina. Ihingo ciaku ciraikaraga ciehingũre. Itikahingwo mũthenya ona ũtukũ, nĩgetha Jehova arehe ũtonga wa tũrĩre. Ũtonga wa tũrĩre. Yes. Amina. Amen. Tathikĩrĩria andũ a Ngai. Tanjigua ihwa-inĩ wa ũmũthĩ. Itanacokeria ndungata ya Ngai kamero gaka. Yes. Kĩrĩa ũrabatara kĩna mũndũ. Amina. Kĩrĩa ũcaragia kĩna mũndũ. Njĩra ya gũthiĩ Amerika yaku ĩna mũndũ. Kĩrĩa ũcaragia he mũndũ wĩna kĩo. Rĩu nĩ twayũhayũya makinya make. Njĩra ciaku na ciake Jehova arotũma. Njĩra icio cionane. Njĩra icio icemanie. Na tukakutane. Njĩra yaku na ya mũndũ ũrĩa wĩna ũteithio waku rĩu cironana. Rĩu irocemania. Kuma revival ĩno ya ũmũthĩ nĩ ndaratha na maguta ma Ngai. Njĩra ciaku. Njĩra ciaku. Ihingo ciaku. Ihingo ciaku irohingũka. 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 Amen. Ndũkũhingĩrĩrio rĩngĩ. Father Rabbi. Handalba. Maguta-inĩ maya ma Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Amina. Mĩrango yaku ndĩkũhingwo rĩngĩ. Oh yes. Ihingo ciaku itikũhingwo rĩngĩ. Amina. Nĩũgũtonyera mũrango ũcio. Oh yes. Andũ nĩ mĩrango. Mũndũ ũcio wĩna mũrango waku. Jehova arotũma ũhingũke. Jehova arotũma ũhingũke. Amen. Jesus. Hey. Chukua dakika moja, ambia Bwana kile ulikuwa unahitaji. Omba ukiwa mbele za Bwana. Omba ukiwa mbele za Bwana. Omba ukiwa. Danieli 9. Muraini wa 16 ndio tukurikia nayo. Pata dakika moja uongee na Roho wa Bwana. Mwathani nĩ twagũthaitha tũigue. Tũthikĩrĩria Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai. Rikatabazikete. Riketebaziketa. Rimakotabazikete. My Father, my God. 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 We have Gai. Oya boko na igoro tuge. Gai. Tagwo Gai. We tagwo Gai. We tagwo Gai. We tagwo Gai. Gai.
na moko maku na iguru. Amen. Danieli 9 muraini wa 16. Mwathani kuringana na mawiko maku ma utugi. Mwathani kuringana na mawiko maku ma utugi. Thengeria Jerusalemu o kirima giaku githeru, marakara na maruru maku. Thengeria Jerusalemu o kirima giaku githeru, marakara na maruru maku. Ni undu wa mawehia maitu, ni undu wa mawehia maria twana kwehia namo, na uremi wa maithe maitu, ona uremi uria wekirwo ni maithe maitu. Jerusalemu na andu aku ni matuikite aguthekererwo. Nu Jerusalemu matuikite andu aguthekererwo. Ni aria othe maturigiceirie. Ni aria othe maturigiceirie. Koguo Ngai witu. Koguo Ngai witu. Thikiriria mahoya na mathaithana ma ndungata yaku. Thikiriria mahoya na mathaithana ma ndungata yaku. Ni undu wa ritwa riaku. Ni undu wa ritwa riaku tu. Mwathani. Rora natha kundu guku. Rora natha kundu guku gwaku gutheru. Kou gutigitwo gutari andu. Guku gutigarite gutari na kindu. Ngai wakwa. Tega matu maku oigwe. Tega matu maku oigwe. Hingura maitho maku one. Hingura uruthiririe wone andu aya ni mokire. Thina wa itura riri. Ruthiriria mathina maria menamo. Twakuhoya twihokete tha ciaku nyingi. Tha ciaku nyingi no ti uthingu witu. Mwathani tuigue. Mwathani tuohere. Mwathani tuthikiririe. Na ututeithie. Ni undu waku we Ngai wakwa. Ndukagonderere. Ni undu wa andu aya kanitha uyu kigongona giki gitanitio nawe. Mwathani ndambararia ihoya ni undu wa andu aya megukite, kiria kiramaingatite, kiria kiramohete, kiria kiramathinĩtie, kiria kiramatindĩkĩte. Nĩtwakĩeheria twatangatha rĩu nĩmekwarahũka. Twatangatha rĩu nĩũkũmarathima. Riumagarĩro rĩao, iũndũkĩro rĩao, mathiĩ makone wega. Nĩndamarathima, mathiĩ makagĩe, mathiĩ makone, mathiĩ makegwatĩre. Nĩndamarathima. Ngai wakwa, rekereria irathimo ciaku nyingĩ na utugi waku wa magegania. Uyu ni muthenya wa keri, mbirira cia mawira ihinguke. Uyu ni muthenya wa keri, mbirira cia ihiko ihinguke. Uyu ni muthenya wa keri, mbirira cia ndungata ihinguke. Tuma tugacire, tuma tuthereme, tuma tugacire thiini wa ritwa riaku Mwathani. Igwira kanitha waku tha, aria arwaru mahonie, niguo Ngai, aria mena mathire marihire, niguo Muthamaki, na mena mathina maririkane. Amina. Ndarathima kanitha waku umuthi. Amina. Reke mainukie Baba. Amina. Reke mainukie Ngai. Amina. Kigongona-inĩ gĩkĩ, reke mainukie Mwathani. Reke megwatĩra Baba. Reke mathiĩ magĩe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. And I am here to declare the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kĩrĩa ũkwendaga amũkĩra rĩu. Kĩu ũkwendaga amũkĩra rĩu. Kĩu ũkũgĩrĩte amũkĩra rĩu. Celebrate Jesus. In the name of Jesus. Tukiwa katika ila hali, Amina. You are there, you want to give your life to Jesus. Amina. Hali in the altar. Amen. Kimbia kwa madhabahu haraka sana. You want to give your life to Jesus. Usiangalie masaa. Tuko katika masaa ambayo inafaa. You want to give your life to Jesus. Hali. Talora. Utugi wako ria unyikeire. Talora. Yugega ngoro yako muthenya.
mara ya mwisho. Uko hapo unataka kupeana maisha yako kwa Jehova, unataka kuokoka, kabla nikufungie kwa hiyo jambo, Talola, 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 utungi wako yanigera, talola, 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 yubega diako yako mudenya. Amina. Mwathani arokurathima. Ngai wa Israeli arokuhingurira mirango. Ciugo iria ciothe ciario nĩ ndungata ici, tuoya moko twĩ ndungata twerekeirie na kũrĩ inyuĩ. Mũrorathimwo nĩ Ngai, mũthiĩ muone wega, mũthiĩ mũthereme na mũthiĩ mũgacĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Tũteherete haha nĩ ithaa rĩa kũruta sadaka. We want to finish with a sacrifice of giving. Tutaumite kigongona-inĩ gĩkĩ. Have your sacrifice of giving. Toa sadaka yako. Toa sadaka yako. Thank you Jesus. Kwĩ hĩndĩ Roho wa Ngai aceraga nginya andũ makaremwo nĩ kũmũnyita. Andũ othe kũigua mena tũhari. Nĩ njũĩ kwĩna ingĩ nginya warũ ĩno akũnjĩraga ndenda warũ ĩno ekũnjĩraga arenda kũratha. Nake Roho kana ihenya. Rĩu rũciũ nĩ mũthenya. For gift and offering. Kuna namba iko kwa screen. Kuna namba iko kwa screen. Hiyo ndio namba ile ambayo tunatumia saa hii. Kama ni cash, leta kwa madhabahu haraka. Najua tumepitisha masaa. Yes. But tuko kwa muda wa Jehova, masaa ni ya Mungu. Amina. Rũciũ tene twĩgũkũ 11. Our main speaker tomorrow is our Archbishop, our Papa, Bishop JJ Gitahini ũgatuhunjĩria rũciũ. Mũthuri mũgĩ amba kũrekereria ciana imenye gũtatha. Nĩkĩo gĩatũma wone tũrathĩte ũguo. Cio nĩwe mũthuri mũgĩ wa kũrera. Angĩũka lazima tupungue, yeye aongezeke. Naye akiwa nje, akishika mikono akiwa nje, tunaongezeka, yeye anakaa kama ameangalia. Koguo haria dadi yale our mom uthio mwire uria tweka, uthio mwire ciana nĩ iraratha. Talola, talola, utugi waku uria unyingĩrĩire. Talola, talola, nyũgeragia ngoro yakwa mũthenya, nyũgeragia ngoro yakwa mũthenya. Gĩtĩ-inĩ gĩaku nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngĩitũrũra, na mũndũ nogagio nĩ nĩona ikĩgwĩta norimũ, nĩyo agoka njokeria nao. Gĩtĩ-inĩ gĩaku, gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngĩitũrũra, na mũndũ nogagio nĩ nĩona ikĩgwĩta norimũ, nĩyo agoka njokeria nao. Amen. Amina. Reverend Virginia, kuja kwa sababu ya hii sadaka ukaweza kubariki wale wametoa. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mahotha maya. Nĩ tũraririkana wega ndungata yaku mũthamaki wa thamaki Manoa, hĩndĩ ĩrĩa arereirwo nĩ mekũgĩa na mwana, arateng'erire ararehe igongona, na ithuĩ nĩ twerĩrwo ithaa ta rĩrĩ mũthenya wa rũciũ
atĩ nĩ tũkũhoka, atĩ nĩ tũkaribaibo, atĩ nĩ tũkarathimwo, atĩ nĩ tũkarutwo kũrĩa twaikirio Tobu ta Jefitha, nĩ tũkarutwo kũrĩa tũraikirio Ngai wa Isiraeli ta Mefiboshethe, twagĩciambararia kũrĩ o Mwathani, wamũkĩre igongona ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you. Lucio, mathaa ta macio tugoka haha tugia na ihinda rĩrĩa tugakorwo narĩo ningĩ rĩgakorwo rĩ rĩega makĩria. Ndĩna andũ mena haha marathiĩ makĩnjĩkĩra kaũndũ keho ka rwĩmbo marenda tũrĩkie naruo, na tũkũrĩkia naruo, no reke nyambe ngũrĩkĩria na kĩrathimo, tũcoke tũine rwĩmbo rwa tiga Jehova ũrarĩ na ithuĩ, Isiraeli nĩ moige ũguo, tũrarĩ akuĩ gũthira, no Ngai aratũhotanĩra, twambararie moko na igũrũ, Jehova wamũkĩre ũgooci. Rũgama nĩgetha ndĩmũrathime na rwĩmbo rũu thikũ ici ũngĩrwenda, kamũtĩ-inĩ nĩruo rũrarĩra thimũ-inĩ citũ, ũngĩrwenda gwĩkĩra thimũ-inĩ yaku ũrũiguage, nĩyo national anthem kũrĩa kamũtĩ-inĩ, ũraingĩra thimũ-inĩ yaku ũkahihinya star 811 star 45 hash. Kaũtangĩra thimũ yaku tu wĩkĩre, angĩkorwo na kũrathima kana wana rathimwo nĩ rwĩmbo rũu, star 811 star 45 hash. Ũrĩa wĩ kamera-inĩ nĩ atwĩkĩrĩre tu star 811 star 45 hash. Ũngĩenda rũgambi rwa thimũ yaku, ũngĩenda Rũgambi ũngĩenda gũcanjamũra akũhũrĩri thimũ na rwĩmbo tiga Jehova ũrarĩ na ithuĩ, hihinya star 811 star 45 hash. O rĩngĩ star 811 star 45 hash, wĩgwatĩre rũgambi rwa tiga Jehova ũrarĩ na ithuĩ. Thank you. By Bishop Mwangi Zakaria. Reke nyone mũndũ wekĩra tu, reke nyone mũndũ wekĩra 1 2. You have downloaded Ngai ciringi ĩmwe Ngai ona ti nginyu thumuni star 811 star 45 hash. Star 811 star 45 hash. oya moko maku na igũrũ ngũrathime. Mwathani akĩarĩria Musa ere Harũni na ariũ ake mahũthagĩra ciugo ici makĩrathima andũ a Isiraeli. Mwathani arokũrathima. Amina. Ugai meni. Mwathani arokũmenyerera. Amina. Mwathani arokũiguĩra tha. Amina. Ona Mwathani arogũtuga. Amina. Mwathani agũcũthĩrĩria na wendo. Amina. Na Mwathani arokũhe thayũ. Amina. Na kũhera kĩrathimo kĩa Ngai Amina. kiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Wega na ũtugi wa Jehova. Amina. Ũthiĩ wone wega. Amina. Rĩrĩa tũgacemania rĩngĩ nawe. Amen. Ũgakorwo na kĩrathimo. Amina. Ũgakorwo hingũrĩirwo mĩrango. Amen. Ũgakorwo ũringĩirwo kĩama. Amina. The mighty name of the Father, Amen. the Son, Amina. and the Holy Spirit. Amen. And now may the grace Of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Aya. Hop. Ngai, tondũ nĩ tũhotanĩire
Yara,
Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Yes, Lord. nĩ wagucagĩrĩria andũ thĩinĩ wa muoyo na ũtungata-inĩ ũyũ Amen. na ndungata yaku amĩrutwo kũraya yoka thĩinĩ wa kĩgongona Amina. tondũ honokio onekaga kĩgongona-inĩ thayo kĩgongona-inĩ mũriũ ũyũ waku tondũ na moko-inĩ maku Amen. we ũĩ kũhonokia na wĩ kuohora Amen. we wĩ gũtheria wĩ na wĩ gũthambia Amen. we ũrekagĩra na ũtataraga mehia twagwĩtĩra mũrũ waku haha Amina. tondũ nĩ okambe-inĩ ya kĩgongona Amen. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Amina. ũngani nĩ ũmũtheru waku Ngai nĩ watũhe mũriũ waku mbere yaku Amen. oke nĩgetha erire mehia make na wĩtĩkĩre kũmwamũkĩra na kuo mehia make mothe wĩtĩkĩre kũmatheria wĩtĩkĩre kũmeheria igane ona waganu wake ona thĩna wake wa gwĩhia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na kuma mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre kũmwamũkĩra wĩtĩkĩre kũmwaũra icoki rĩothe rĩa ngingo rĩambarĩkana mũhĩrĩga rĩarataka ndundu ciothe na ingĩra thĩinĩ wacio macoki matuĩkake macoki matuĩkake macoki matuĩkake macoki twĩkake na kuma na gĩkeno roho mũtheru wa Ngai na hinya wa kĩgongona gĩkĩ na kĩa matu-inĩ kĩa mũtharaba ndambe kuoya ithenya rĩacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twakũra mũrũ waku ũkombo-inĩ twamũkũra ũrebi-inĩ twamũkũra maramari-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Cokera thutha wakwa Mwathani Jesũ. Mwathani Jesũ. Uga Mwathani Jesũ. Ndoka mbere yaku kwĩrira mehia marĩa ngwĩhĩtie ũndekere ũtherie ũthambie ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo ũrute rĩa gĩkuũ kuma ũmũthĩ ndakwĩrirĩra ĩtĩkia mũrũguo ũrĩa watũmire akuire mũtharaba-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaimbũra ndetĩkia na ndahonoka. Ameni. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku koha abotiga gũthiĩ mũndũ wa Ngai wagĩthiĩ atĩa coka oho ndu-inĩ icio uma ndũngĩthiĩ ũtarĩkĩirio. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku macoki marĩa mohaga mũndũ acoke ũkombo-inĩ ona ũrebi-inĩ kana waganu-inĩ ndahorithagia mũndũ ũcio naguo ndagacoke ũkombo-inĩ ndakoho icoki rĩngĩ kuma ũthũ guoimbũra na kanua gake arohota Saitani wothe ũrĩa mũgeraga na akamuruta nyũmba ageke ũru kana ageke ũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũguo nĩguo twahoya. Amina. Ameni. Thiĩ na ndũkanehie hĩndĩ ĩngĩ thiĩ ndũkanehie hĩndĩ ĩngĩ.